ndirenda andu andu kana kuhingura andu maitho nego tagaga kwira ni ngai uramwaririe na riu ringi ni mundu kirotire kwanza kuri undu ndirenda kuona andu ungigathi kanitha utwarwo giti kia mbere ni makuonire tene makuoneire kuraihu makuonete na makona kiria wina kio gautiga biacara wa hinga niki wakira uguo wecirio hinga ndakira ndaigua riu ndeke ndirakenda gutungata ndaitiririo riu maguta mau ni ndambiririe kuigua riu memory nite rathi uguo ngariganagirwo ukathi eni ucio riu uroko wikurukite ni ndacenjia Prado ni ndathi haria I remember very well akinjira ati ndona Njoki agithomera cukuru agika kigeranio ekite thibitari na nama atigitie thiku igiri Njoki ndeteirwo hari mahututi tana ndagika ndathi mugwanja etigitie ndagika 10 ni ndaiguire tari bomu yaikio nyumba no gwicira ni guka agukaga kunjira ndiraigua ngawega ndiraigua ki akiguthati riu ndamukorire ethi what twageria kumutengeria thibitari tukimukinyia na mwiritu ucio wakwa gitutiga undu uria ukire wa magegania akiuga niwe urenda kugura ithanduku ria Njoki na ni arenda igongona riu rigakorwo riri thaka ririega fiu Getheka muno murori witu gunyite ogeni muthenya wa umuthi ta new beautiful day turoke mwe kwa mwe kumoko studio ni cia muhia wa Maingi Media. Karibu sana aikora twamukira kuma Kenya kuma diaspora gurikane tukwendete muno ndu wa uthia na mbere gutwirorera ona gututhikagiriria mitambo itu nigwenda kurikana ikonite ria kuria mbere gucemania na channel eno itu itikira tu gutuhe subscription ucoke hutie gakengere ndukahitũkagwo ni video citu na oho agikorwo ni subscribe no take a step further ya ukorwo kijoini channel na channel membership ukoragwo wigituge kere manyitireire mitambo eno itu yukite from a long way back na nijui kuredo twambaniririe nao na turakigia ageni na here we are family na nikio tugithia na mbere gukorwo twikurehera tafarira o muthenya cia kurathima gukuhingura maitho oro hamwe na gutuma ukuhaniririe na Ngai na ninyendaga feedback mukanyandikira ona mukahurira thimu mukanjira uria turathi muthenya wa umuthi it's a special day nitukuona rugano hihi mwirori gukorwo rwikumakia kidogo no mbere ndajitekirie nyambe nguririkanie cia Ezekiel Rehabilitation Center makoragwo kuria mwena wa Utawala na aikoni itere kuria mbere mwirori kuigwa horo wa Ezekiel ino ni rehabu igwataneire ikoretwo ina igwetaine muno makiria na ikoretwo no igiriki munene makiria haswa kuri gukorwo makirehabilitate ciana citu iri gumeirwo ni unyi wa dawa cia kurefia ari njohi ari dawa mithemba yothe andu aya ni makoretwo magiteithiriria ciana citu no mahurire thimu kuitukira na mbere agera screen-ini yaku utware mwana waku kundu kuria ni kundu very secure kundu very serene na mundu akinya kuria aiguaga mucie na gakirorwo akarigitwo na no rehab ira ndakwirire andu makoragwo magikwo deliverance ora ni turari kuo na kwina anake marakorirwo makihonoka hindi oturigite kuo video ni guka ica ikuhi uguo no ukorwo ugitwara mwana waku kuria na ndugakorwo kimaka amwari koragwo moko-ini mega hura thimu yo na mundu nginya noke arescue o haria ari Kenya yothe hado ya ruma tukiuma hau muthenya wa umuthi ni ngwenda gukwira mwirori witu ati rugano uria werekeire guthikiriria ni rugano rwa mwanya rukorwo ikuhingura maitho muno makiria nitu mahinda-ini maya ni gukoretwo gukiri na ahunjia ni maingihite muno na ni maingihite nginya guku nenda-ini na muthenya wa umuthi ndina mutumia umwe wa fallen victim kuri ndungata cia Ngai innocently atekumenya agagita indo ciake ciothe na muthia nginya agate nginya mwana wake wa gwiciarira uguo ndironire kana hindi ya turakuwitukiria nake ndirona ni wega tucie rugano ruru tuko tukihingura andu maitho na andu itu makorwo magigithoma na magakimenyaga ati ti wega gutrust mundu o wothe to ni aragweta kana ako agikwariria kigwetaga ritwa ria Ngai uguo ndugathire mitambo tuko tugithikiriria ni wega ngwire mwirori ati listen to this story with an open mind na no wega ni mugituhe feedback yanyu rugano ruru uria ruragithie na mbere koguo riu njitikiria tugeithio ni mugeni witu tucoke tukorwo tugithie na mbere karibu sana uhoro waku ndi mwega nikio ikara tawi mumaku
ndire mumaku ndimenyerete ndumenyete maundu ma mama kamera na ndimenyerete kamera eno ugethie mwiroreri we introduce tucoke tuko tugethie na mbere mwithayo eroreri a muhia wa Maige channel yeah ndamugeithia ni maritwa njitagwo Monica Warigia wa Mwangi nyumite Nakuru County itura ritagwo Moro Mona Farm kuni ko ndaciarirwo na ngigikura ota ciana iria ingi na after gugikura kura na ngituika ihinda rira mundu agikinyaga ria wiretu ni ndokire guku Nairobi Nairobi yes guthukuma na kwambiriria maisha ota uria twana kia mambia ngioka Nairobi itura ria Huruma niko ndokire ndatonyire Nairobi ria mbere ko ndaingirire na ngigitura kuo na ngithii uguo Ngai akindathima na mwana ngiuma kuu ngithii kundu gwitagwo Eastleigh ngiuma kuu ngithii kundu gwitagwo Kahawa West ngiuma kuu urathi upgrade ngikinya kuria riu njikaraga nao ndoka haha kuheana rugano rwa muturire wakwa na uria tutwaranite na Ngai na uria twatwaranire na muhunjia umwe kana mundu witaga munabii na guka kuga uhoro wa muhunjia kana munabii kana kuheana rugano rwakwa ndiraruheana ni tondu ahunjia ni oru na kana anabii ni oru ndiraheana uhoro wa munabii umwe ndatunganire nake utakorirwo mwega muturire-ini wakwa kuguo ti othe oru tondu ingikiuga andu acio othe ni oru ri ingigikorwo ngitua Ngai ndakiri na matigari make kuguo ti andu othe oru ona thiini wa miturire itu ti othe tukoragwo turi ega ona kana oru ni ndarerirwo ni aciari akwa kanitha-ini wa Seventh Day wakuria 7th Day wa Thabato na ni tuonetio muno uhoro wa kwihoera otoria andu turaragirwo gicagi ithuothe kana andu aingi makoragira gicagi macoka magoka na guku magoka Nairobi na ni ndiramenya muno makiria ati onawe muhia kuria warereirwo gicagi nduri wona mamu wanyu okite na munabii muhoerwo no hinya andu aingi guko ona Kenyans ti andu aingi gicagi ungikora anabii magioka kwanyu kuhoerwo kana twamenyerete guthie kanitha tocio ru ndagithiaga ugakihoerwo ku ringi wi murwaru ni elders no ona kanitha wa PCA full gospel andu acio kanitha icio ciana korwo gicagire tutire twakorwo tugiuka kwirwo ati Jehova ni arauga kana Ngai ni arauga gukoragwo ni ati we muthoma kanitha iria guku matauni-ini nikuo gukaga guthukia muno nikuo gukoragwo na anabii kana na hunjia kuringana na ringi uria nyonete tondu niu niria ni ndareragwo ndionete kundu turahoerwo kana undu tuonetio kuhoyaga we ukihoera na riu mutugo ucio noguo ndathire naguo na mbere tondu riu riria ndarereirwo 7th Day ni tuohaga gitambaya na gwikira nguo ndaihu riu woka Nairobi unonaga riu tumaica tutwihini ndigwikira nguo ndikwenda gitambaya but thiini waku ri ni uramenya ma na ni uramenya kana ni urenda guikara o toria wareretwo kuria koguo undu uria wakurerwo kuria Thabatu ri ni wanyingirite muno makiria koguo ni ndaikarire muturire wakwa no kono ndirikiingira tu maundu-ini uguo twaraha tumaisha ndiri ona undu uria wa kumenya kwihoera na kumatha Ngai muno so rira ndaikaraga muturire ucio wakwa ri ni ndekoraga rimwe ndina tumathina turia tengeragia o mundu o wothe ringi ni nguthi uguo ni nguhana ta hingirwo nyumba ngatengera ihenya ngahoya ringi ona ni fast ka fast mwathani agoka na akahingiria no ru ndeka uguo ri tondu ndakimenyerete o kuhoya na kiagoka ihenya taru no hoe thata ici hoe thiku ithatu akirikia thiku ithatu ni anengerire kiria ngwendaga ri no ru ndiari na ugi wa gukorwa atiriri ndigacoke mehia-ini maria riu ni ndonaga riu maica ni magira riu wanengerwo ugacokereria muturire nake akandehera igerio ringi gwiciria ni
nĩ arĩ na ũndũ naniĩ tondũ rĩu ndatũrĩte o ndona thĩna kana ndona ũndũ ũcio ngateng'era maru-inĩ ngahoya akahingĩria nani rĩ ndĩona nini wakwa rĩu ngateng'era na kũrĩa ndĩrakĩonire mbeca nĩ ũrateithĩkire ũgacokera tũmaũndũ-inĩ o tũmaũndũ tũrĩa niĩ ndonaga arĩ mehia manene mũno mau ma gũkorwo rĩu nĩ thire rĩngĩ nĩ tũgĩthire kũnyua njohi no ti njohi ĩrĩa atĩ rĩu atĩ nĩ ũthire wakĩgwa mũtaro tondũ mũthikĩrĩria no arigwo kaĩ wakĩnyuaga ĩrĩkũ ĩno rĩu no ĩrĩa ũgakorwo rĩu we ndũrereirwo kĩrabu kwanyu ona andũ aciari anyu matiũĩ njohi na matingĩenda matiũĩ nĩ wĩkagĩra mĩbuto tondũ ona gwitũ ndũngĩinũkire na mũbuto ũkũinũka na nguo ndaihu wĩhithĩte mũno yani ona no wĩkĩre mũbuto thĩinĩ ũcoke wĩkĩre rĩu nguo ndaihu rĩu nĩona mũndũ ũcio ũreretwo rĩu no age gũkorwo etukanĩtie na gũkũ nja mũno so maũndũ mau nĩ ndamonaga marĩ mehia mũno nĩkĩo ndateng'eragĩra kũhera na ngacoka agoka nake akandathima no mũico wa rũgano rũrũ nĩ mũkũmenya nĩkĩ Ngai no anjethaga na no endaga kũndeithia nĩ rũgano rwĩna ruo no nĩ nyonete Ngai bado nao nĩ ndagĩthire hĩndĩ ĩmwe ngĩkĩhoya Mwathani ngĩmwĩra niĩ ndikanyua njohi rĩngĩ nĩ ũkũmĩtiga nĩ ngũtiga na niĩ wona ndatiga rĩu nĩ ndakĩra nĩ ta covenant ndamĩtiga na nĩ ngũgũtungata kĩrĩa ũkũndathima nakĩo mwana ũyũ wakwa ũthomithagĩrie na nĩguo Ngai ekire nĩ ndathimire mũno na kĩrathimo kĩarĩ kĩnene mũno wa make covenant na Ngai wamwĩra ndikũnyua rĩngĩ ndikũnyua nawe ũndathime rĩu njugaga itha nĩ ũgĩ kana nĩ ũrimũ but it worked nĩ yawakire na ngĩcoka ngiuma kũu ndaikaraga mwana wakwa athomagĩra cukuru ndarĩhaga 7,000 7,000 ndauma hau ndathire ngĩambia kũrĩha cukuru 200,000 what Ngai nĩ andathima Ngai nĩ ahingũrire mĩrango nĩ ahingũrire piũ na tondũ andũ angĩ no marigwo karĩ atĩa hathiaga nĩ hathiaga ũguo Ngai angiuga ũmũthĩ ũgũkoma ũrakomire ũtarĩte rũciũ no agũtue billionaire wambie kũhe angĩ ndĩna ũira wa ũhoro ũcio na ndingĩtigĩra kuga na ndingĩbundithio atĩ Ngai nĩekaga niĩ nĩ njũĩ nĩekaga tondũ nĩ arutirie kũnyonia ndĩ mwana uma cukuru wa 7,000 mwana athi cukuru wa 200,000 nĩguo hĩndĩ no waruta wĩra ũrĩkũ rĩu ndĩraruta Ngai nĩ andathima ndaiga indo cia second hand tondũ indo icio ndacigĩte na ũhoro wa mbeca ici rĩ ngĩambia gũcikombithia tũbeca tũrĩa ndonaga ngakombithia ngakĩiga ngaiga ndakombithia rĩ ngĩũka gũkombithia mbeca nĩ ta Shylock ngaiga indo ici aya maremwo nĩ kũgĩra ngambia kwendia maremwo rĩ andũ aya maroka kũgũra rĩ indo ici rĩ nĩ maranjũria wĩna metha ta ĩno no ĩthire nacio nĩcio ciakoretwo nĩ ciroka mũno koguo rĩu ngĩthi gũcigĩra ũkĩambia gũciendia indo ici furnitures na Mwathani no arathi andathimĩte mũno makĩria ngĩambia gwendia indo icio na hinya warĩ mũingĩ mũno tondũ Ngai nake nona nĩ ahingũrĩire mũrango nona nĩ promisete Ngai nĩ ngagũtungata tũtanakinya rĩu hau hanginya kũgĩra indo icio nĩ harĩ rĩu kũrĩa ndathire gũikaraga rĩ gũkũ ndauma Kahawa West nĩ ndathire kũrĩa ndathire gũikaraga na nĩ apartment yakĩrĩ o njega na ndĩ kũu rĩ he mũirĩtu nake wandĩkwo mũirĩtu warĩ thĩ mũno wamwandĩka aca andĩkirwo arĩ kĩatĩka na nĩ arĩ na twana na mũthuri rĩu nĩ ndamuonaga ona kĩandĩkwo rĩ okaga gatinda hau tondũ ndahetwo nyũmba kuo agatinda rĩu hau gate-inĩ rĩu rĩngĩ nĩ kũraura nĩ kũreka atĩ nĩ ndĩrona nĩ athĩnĩkire mũno rĩu ngamwĩta ngamwĩra no ũthambĩrie ngona nĩ arathambia wega nĩ areka tũmaũndũ ũguo na nĩ mwega rĩu ngĩcoka ngĩmwĩra no ũtuĩke ũndutagĩre wĩra ũyũ gũkũ ngakũrĩhaga mũico wa mweri na agĩtĩkĩra o akĩrutaga wĩra ũyũ wake atĩka nake mwene kuo akĩrĩ o mwega mũno nĩ onire amũhe nyũmba rĩu kũu nona nĩ anguhĩrĩria rĩu twĩ haha mwĩ haha kwa haha na one day nĩ ndaiguire nĩ ndamũrĩhire mũcara ndamũrĩha mũcara rĩ agĩũka akĩnjĩra mũcara ũcio wake nĩ aũtwara kanitha wothe atĩ nĩ arapũrenjire kanitha no rĩu niĩ rĩ ona ndiecirie ona ndiende kũmenya ũraneanire ciothe rĩu
hau ndiamũririe tondu ona ndarigirwo he mwire tu wa wira oe mbeca atware kanitha kai na nie ndithiaga kanitha na ni arathinika ona ndire kou riu ngiririkana na ni nderite Ngai ni nga tondu ona kuma ndamwira ri gutire kanitha ndathiaga ona ndauma gwitu gicagi ndoka nie ndaturite tondu ndirenda guthi kuria ndikohe gitambaya na njikire nguo ici ndaihu no riu ndire undu-ini uyu wa nie thabatu niyo na ndireirwo guku guo riu maundu makwa na mitaratara yako ndafuataga yake ya thabatu riu nona ino ya Sunday ndiramejisikia tondu na nindageragia ringi o muturire-ini ngathi ngaingira kundu ta PCA kana kundu kungi ngona ndiranyitania ona niki kurathi na mbere but tondu ni nyendete tu kanitha no rimwe ni ndithie gacoka ngatiga riu muiritu riria ku ndamwandika ri riu ndiathiaga kanitha riu nioka ni anjira uguo kiona ai na ni jihagia muno na ni nderire Ngai ngimwira atiriri tani ukandwara kanitha iyo yanyu mwiritu riu ni ndamwira in fact ni ndamwirire atiriri na no ndware ku kwanyu tugacere akinjira he no ukigwitu ngimuria niki akinjira gwitu gukoragwo na ite cia plastic kanitha-ini anga na fomu ngimwira ni ona ndingimakio ni fomu ndanathi gwa kurinu ngaikara thigaru gukoragwo na nyeki riu koguo ona ate he gwitu ni kuri na nabii mekaga unabii ngimwira me I don't care ni bora mati ni meguka kuhutia aca ni bora tutikuhutania nao tondu ndanakiona kurinu make yururuka kuria gwitu gicagi upande wa Nakuru gukoragwo na kurinu ingi na kihumo nyonaga ta ya kurino ta kiaumite na ku tari mwena ucio koguo ithu tutiari kwanza neighbor witu ari mukurino na ari riu nagaru iyo ona my brother ri uria turumaniriire ri aikaraga ku gwake akahana tari mwana wao koguo nona riu twatindaga turumaniriire ku ni riu uhoro wa kiroho riu ndigwitigira muno so ni ndagethire kanitha iyo na ndathie ngiamba ngienda kigoco kuria kiagocagwo pio twaumari akijira kanitha yari mwena uriku yari guku Kiambu County no nyende kwaga kuga tondu ni ndirenda kuga ati uhoro uyu ndirauheana ni tondu ti mundu ndirenda guthukiria ndirenda andu matige kana kuhatura andu kana kuhingura andu maitho nego mecirie muno na mamenyage muno kuria marathi kuruta indo ciao kana kuria marathi kwirwo maundu ati kwanyu kuhana guku kuhana kwa nabii ukiamba guthi kwa munabii wambe witwirie muno na kana ringi ugethaga mundu kana uria mundu aragagia na andu ona kuru gugukira ni megukwira ndugathie kwanza riu nowadays guthi utonyete kundu muthi wingiritie andu matige tondu riu hihi koni ndoririe mundu eri kana atatu ndingiathire thina-ini tocio so riu ni ndatonya kuo na ni ndakienda muno kigoco na riu ri na kinjuria ni wakwenda ngimwira ni ndenda kigoco muno riu ngimwira riu ni turithiaga Sundays koguo Sunday ri thaa ithatu ugakoragwo wihariirie riu nona riu nginya ni ndimukuaga ona ndaririhaga tigiti na andu no marigwo niki kiratuma njage kuga uhoro wa kou kana ucio ku mu bishop tondu riu thaa ici ni bishop ndirenda gutinda ngiuga tondu andu ni njui no magukiuria niki itarauga kuga ritwa ritiraatuteithia tondu ona ndauga ucio ri kwina angi aingi so ni mwihoko wakwa kana gwiciria gwakwa kana kuria gitumite njarie ri nigetha andu matigathiage gutonya mathina-ini ta mau tondu mundu ucio ti umwe kana eri ni andu aingi muno so riu haritwa ndigitinda ngikiuga no ni munabii aya mambagia kuga ati Ngai aranjira ugathi ukahoerwo ukerwo Ngai arauga riu mau nimo maundu maria ndakoragwo ni ndagithire gitua guthiaga na ngiririkana rimwe ni nderete Ngai ati ni nguruta wira wake riu ngitua itua riu uyu niwe nguteithia na ri thi muno tondu mari handu maricite kiwanja
magaka nyumba ya mabati ona nikio muiritu aranjuria no witikire ni uria kuhana tondu na ndathie kuu gutiari ona ngari ingi iyo no yarugamaga hau yaku nake gwiga kari agurirwo hau no ndaka niakinjiraga muno kauga atiriri muthuri wakwa ndendaga hutanie na ngari no ndagurirwo ni kanitha no ni eyoeire ni egwatire muthuri wake we athia na matatu in fact ndamukorire agithi na matatu no yo yokaga ku Sunday okumure so ngamuigwira tha muno tondu riu ati nu urona ndungata ni rathie maguru nawe ukirio na ngari riu unaona sasa ukona ngona aca na india kwirire indiugire ni ngukiteithia ngikiingira uhoro-ini wa kumunyitirira ngemunyitirira o wega biu na ni makira hindi yo ni makaga nyumba yao tonda makorire handu makomborete mena muthuru wake no ndikuga ni ndarutire mbeca cia nyumba no ni ndarugamire nao muno uhoro-ini makihingura nyumba makihingura muci ucio wao ni ndarugamire o kurugama na tugithio na mbere kathiaga ngekaga nginya shopping every month ni ndatuite no kinya ndiguraga shopping na ti shopping nini ugatwara ngagura nginya TV ndanagura nginya ma TV kukwao gitwaraga na mukinyire haha atia tondu riu mushirika riu ni wambia gutwara indo ndingikwira ndakinya atia no nwe ni ndereire Ngai haria riu haria ndeciragia ndatereire mbao ndiui ni ha tondu riu to ni ndirateithia ri nguthio na mbere guteithia ona kwahanaga tari ni ta gwakwa kana toria ungika kwanyu mucii tari muciari waku nginya TV indo ciothe cia nyumba na ndiari na urungi koguo tondu ni ndakirio innocent ndeciragia ni Ngai ndiratungata ni Ngai urarutira wira wake na ni ndagithia ngire China ngithie ni ndiathire kundu kuu kuhoerwo aca no igwa ndari na indo ciakwa ndiathiaga kuhoerwo riu ati nigetha ngie kindu kana undu rathumbura ndiari no ndu wathumburaga no muthenya mwe ni nderirwo thie huduma na huduma yo neo ithukitie muno nginya andu tondu ku ni kuthiaga kwirwo mundu munane araguthukia mundu your neighbor agao ni aragwika ni araguthiira maundu mau so now I started huduma to riu nginya ni urahurirwo thimu uthie kundu Ngai aeranire utuku kana uga hau huduma-ini iyo no ni ndacokire kumenya thutha mutheri kanitha indukire na andu andu marotaga imatikirotaga na ni ndotaga nawe ni urotaga koguo riu watwara kiroto giaku haria ri warota nani ndetagwo Mama Njoki anga ni ndakirotagwo nani muno ku riu ngerwo atiriri agoka kanjira atiri ndirerirwo ni Ngai no igwa ni mundu urotire ndirerirwo ni Ngai na akirehe riu ni ugwitwo ihenya muno tondu riu ndonaga ringi ona hindi yo riu ringi ni gukinyire ringi ta thaa 7 na riwe aingirire huduma yo kindu thaa 3 no ni aragwita thaa 7 teta wa Njoki na ihenya riu ngagitwo riu ukerwo atiriri Ngai araugire hwai niguo ndiuragia atiriri kai angikorwo reritwo hwairi ndungikinjirire kiroko koguo riu ni mundu warehaga ndumiriri kana kiroto no riu akauga ni we gwatuika ni we arakirirwo hwai na tiga we kwina andu angi marotagirwo ni ukiri na tuthendi ni huduma tikuroterwo ndirauga riu agwitaga gakwira ni Ngai uramwaririe na riu ringi ni mundu kirotire undu o wothe na andu ni magitangagwo guo andu makirikwo ndirauga ni ndari tu andu no makiri arathime na andu aria arathime ri makoo magikuhiririe muno haha mbere kwanza kuri undu ndirenda kuona andu ungigathi kanitha utwarwo giti kia mbere ni makuonire tene makuoneire kuraihu makuonete na makona kiria wina kio riu gutinda ukigocwo ku ukihunjagio nawe tondu guo riu niguo gwagithiaga twe kanitha-ini uyu wa mabati mahingura mucii wao hau niho riu mamenyire ni ndikiri na kindu tondu ni ndarugama muno ni ndarugamire nao na uhoro wa iruga riu gugicoka gukianirirwo riu harambe ya kugura mugunda wa kanitha nie no ndigwo muno kana riu MCA no arute mbeca ta iria gavana angiruta ndagiruta ndarutaga mbeca cia gavana autabia cigana
500,000 ya garuka mogu garuta Uko na waruta ona in fact ona andũ acio kanitha ĩyo nĩ moĩ no mnajua ndiretagwo governor warutaga 5 merĩ 5 merĩ 3 ndĩna mbeca na ndetagwo rĩtwa governor kũu kanitha-inĩ nĩguo manjĩtaga gakoma maguta na mena wĩra wa ũhoro ũcio now tũgĩgĩaka mũciĩ ũcio na rĩrĩ tũraka to nĩ ndaruta icio no tũkũruta ingĩ rĩu cia gũkĩ finishing tũtigĩte mbeca no kinya ũrute nĩ tondũ rĩu nĩ kũrekwo finishing kwĩna itĩ gũtirĩ to ũrĩruta no ũrĩruta kwĩna iti horo no kinya rĩu ũkĩrute ona sound gũtakĩrĩ ona gũtirĩ kĩndũ nĩndirikanaga ona nĩ ndaumire na drum set China nĩndekĩrithĩtie nginya kũrĩa madhabahu pale mbele niliweka zile vitambaa werutire kũruta wĩra wa Ngai cuma nĩndirikanaga nginya ndaumaga hau thaa 7 cio ũtukũ cuma icio cigĩkĩrwo na curtains icio aya rĩu rĩ nĩndambĩrĩria kũigua ndige wĩra ũtige wĩra waku ndiraigua ndige wĩra ũyũ wa kũgĩra indo ndagĩraga icio furniture rĩu ndiagĩcigĩraga ngagĩũka ngakĩendia ona ndiarĩ close mũno nao no kanitha ndathiaga no nĩ ndagĩsupportaga rĩu ngĩambia kũigua apana Ngai nĩ ndathimĩte tondũ ndokaga ndagĩraga nginya container 2 na kũrĩa ngathiĩ na ngacoka ũkangendia na ngendia na wholesale haraka weherete ici metha niĩ gũkuohera nĩ ndagĩka no na metha nĩ ĩronekana mũrori none nĩ ĩroneka ici metha ici njohete mũno ici njohete mũno tuohete mũno na andũ akwa wĩra na ciũkaga cima box-inĩ koguo nĩ ithuĩ twambĩrĩirie gũgĩciĩka atĩa gũcirehe na ndaciendagia na wholesale so ngĩthiĩ na mbere no ngĩigua apana nĩ ngũtiga nĩguo ũguo kĩgongona nĩ wanyitĩrĩra biũ ndanyitĩrĩra biũ kĩgongona kĩu na nĩ twatuĩkire very close rĩu rĩrĩ ndambĩrĩria nginya gũthiĩ gũkĩruta indo gwake nginya kũmanyitĩrĩra ũhoro wa nyũmba na kĩrĩ nĩ twatuĩka very very close na bishop ũcio na mũnabii ũyũ nĩ mũtumia andũ manyite wega ti mũthuri no nĩ arĩ mũthuri mũtumia ũyũ nĩ agũcoka he andũ ngũriganĩirwo hĩndĩ ĩno tondũ ndarĩ na ngari rĩ na nĩ arathiĩ Huduma rĩ nĩ ndamũkomboragĩra taxi ya kũmũtwara onoko hatia kĩrĩ hanene no no kwĩrutĩra na nĩ ndĩrenda by the way twarĩ ndũgũ mũno nake twarĩ ndũgũ mũno nake nĩ mũtuĩkire close friends no mũirĩtu ũrandutĩra wĩra rĩ nĩ araruta information gũkũ nyũmba akamũtwarĩra nake akahũrĩra thimũ tondũ andũ nĩ mekwĩũria wekaga maũndũ mau mothe nĩkĩ akamũhũrĩra amwĩra rĩ nake akanjĩra agoka akanjĩta akanjĩra ũndũ rĩngĩ na niĩ ndirĩ ndĩrera mũndũ no mũirĩtu wa wĩra nĩ kũmenyaga ndũĩ nĩ ekũigua rĩngĩ nginya ngĩaria na thimũ na tondũ no my friend rĩngĩ ona nĩ ekũigua atĩrĩ niĩ ngiuga rĩu na nĩ ndĩrenda gwĩka ona ndathiĩ rĩ ngaigua ndeto ici rĩ na ndiĩrĩte mũndũ rĩngĩ ona nĩ thimũ ngwaragia nayo rĩ nĩ anjĩra Ngai nĩ arauga ngona nĩ moyo nĩ mũnabii mũnabii wao ti mũnabii arakĩnjĩra maũndũ mama marĩa mothe okorĩ kaũndũ kanini tu kaigua nĩ kaingĩra ngamenya nĩ ũyũ nĩ mũnabii nĩ arĩ irio rĩu rĩ tũkĩgĩthio na mbere ngĩambia kũigua rĩu wĩra ũyũ wakwa nĩ ndĩraigua rĩu ti mwega nĩ ngũtiga no tondũ ndiratiga nĩ ũndũ wa gĩtũmi fulani rĩu ndĩrauga atĩrĩrĩ anga business ti njega anga China indo China nĩ ĩrarehe indo gũkũ na nĩ rendia raithi gũkĩra ũrĩa tũgũraga kũrĩa no nĩ ndĩciragia atĩrĩrĩ ingĩonire ko ndarĩ sober ingĩethire kĩndũ kĩngĩ gĩa kũrehaga ndige ici njĩke tondũ ũguo nĩguo biacara tondũ ona biacara igĩtũraga icenjagio rĩu ndiarĩ na rĩciria rĩu tondũ nĩ ngĩire na ũndũ ũyũ wa kũndonya wa kanitha ona indo nĩ ndĩroka nacio ngatwara kanitha ciothe ndigũtwara ciothe ndĩrarehe indo nyingĩ container ti kĩndũ kĩnini no rĩu rĩ ona ũkĩheanaga nĩ gũkĩrora kĩrĩa ũrakĩheana kana ũrĩa na mũheanĩre ũraheana na tondũ ndũngĩhe andũ 500,000 at the same time woya indo ici ningĩ ũrendia no ũratwara ti nomo
Tondũ thaa ici ndingĩka ũguo ona ko rĩngĩ gwĩragwo mũndũ erutaga na rĩake nĩguo that is not normal na nĩ hĩndĩ nyonaga tondũ ona nĩ ndarĩ na kĩheo kĩa discerning spirit gĩathire gĩthiĩte thĩ kũringana na ũrĩa rĩu nyonaga thikũ cia mbere nĩ waiguaga this is not right ndonaga ai rĩu ona nĩkĩ ndĩrathiĩ ũũ gũtinda ngĩrwo maũndũ maya Ngai arauga na niĩ ndimenyerete no ndiamakaga tondũ niĩ ndĩ wa gũtiga ũndũ na ihenya mũno niĩ ndietagĩrĩra atĩ tũtinde tũkĩgiana mũno nĩ gũtiga rĩu nĩ twaka kanitha njerũ gũgĩtuĩka rĩu nĩ ekwamũrwo atuĩke bishop na maũndũ maya mothe ndirĩ na ũru namo tondũ nĩ mũndũ nyendete na nĩ mũrata wakwa onake harĩa ũrĩ arĩ nĩ twarĩ ndũgũ nake no ndũgũ ĩno ndĩakĩrĩ genuine yarĩ yo hinga niĩ nĩ ndarĩ genuine harĩ we ndarĩ genuine kũringana na ũrĩa rĩu thutha mũtheri gwacokire gũgĩgĩthiĩ kana ũhoro ndĩrakĩheana haha na twaka kanitha ũcio amũrwo agĩtuĩka bishop na akĩamũrwo nĩ ndungata ĩgũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya ndungata nene mũno na mũtumia ũcio rĩrĩa onire amũrwo nĩ agĩire na pride yarĩ nene mũno atuĩka bishop tondũ nĩ andũ arĩa metugagĩria atĩ nona ndaranjĩta bishop nona nĩ araga gwathĩkĩra maguta nona nĩ anyarara maguta tondũ tũnini tũtarĩ na kũrĩa tũrĩ atĩ mara maguta sijui kĩ ndeto icio rĩu cia kanua gake kaihũrĩtwo nĩ rĩtwa rĩu rĩtwa nĩ rĩa mũgiaga mũno rĩkamũtua rĩkamũgia nĩendete gũtũgĩrio mũno na maũndũ make mothe marĩ nĩwe no na rĩu ona ndungata ndĩkagwo na yani kũthiretenwo ũngĩhĩtania na ndungata ona no ũthikwo rĩu nĩguo arauga ndungata guoya endagĩria kwanza rĩu maũndũ make favor yarĩ rĩu kũrĩ we no rĩu niĩ ona ndirona wambe menye njigĩtwo harĩa mbere arabu rĩu nĩ ndendaga rĩrĩ nĩ tondũ ũũ ndarĩ ngari nĩ oirwo rĩ nĩ ndendete mũno ona rĩrĩa itarĩ rĩu nĩ ndamba gũtiga wĩra rĩu nĩwe ndĩkuaga ndĩtũmire agĩthiĩ kũndũ nĩgetha ndĩmũteithie nĩ ndarathimĩtwo na ngari njega biũ ĩno ya kũhaica V8 aca hĩndĩ ĩyo ndingĩkinyĩirio ndingĩciria ũhoro wa ngari no nĩ ndarĩ na Prado TX rĩu na Ngai nĩ akĩndathimĩte nayo na nĩ ndamũkuaga nayo wambe ũtare mũndũ wĩ kanitha ĩno ya mabati nĩ ndakĩmũkuaga ngakĩmũtwara nayo kũndũ magongona agĩthi kũruta rĩu watigaga wĩra waku ũkamũtwara ũgatiga we biacara yaku no na ndiakoragwo ũguo rĩu nĩ ndambia gũgĩtigĩra andũ a wĩra na no kĩrĩu nginya ndambĩrĩria kũgĩa na kĩndũ kĩngĩ gĩa gwĩciria atĩ rĩu wĩra nĩ ngũtiga tondũ nĩ ndambĩrĩria kũgwa na mwena ũyũ pole tu ata kĩndũ kĩa mũthenya ũmwe nĩ pole pole kahora it's gradual goko nĩ gũthiĩ arathiĩ gũgĩthikana nĩ ndĩmũkuire we nĩ tũthire rĩu haha ndaikaraga haha nake haha ona andũ aingĩ meciragia ona niĩ ndĩrĩ o mũtungatĩri no nĩ ndageragia mũno kũmwĩra ndirenda gũkuhanĩrĩria na ũhoro ũcio wa ũtungata tondũ already ndirĩ mũndũ nĩ kũrĩa nĩ tũrutĩtwo ũhoro wa mehia mũno koguo na mehia marĩa njĩkaga nĩ ndĩrona nĩ njĩkaga mehia na nĩ mehia no ũrĩa wonaga ũndeka nĩ njũĩ nĩ rĩhia koguo rĩu nĩ ndonaga atĩrĩrĩ rĩu kanitha ĩno rĩ na nĩ ndakuhĩrĩria ndungata ũguo wothe rĩ na ndungataga gũtuĩkaga nĩ therie mũno rĩ in fact tondũ ndakoragwo na relationship ĩyo yakĩrĩ mũthuri wene warĩ na mũthuri wene na nĩ njũĩ ngiuga ũguo ndiretigĩra na ndingĩmaka nĩ tondũ hakuhĩ andũ othe makoragwo na athuri ene na atumia aingĩ ona kũu kanitha ĩyo nĩ makoragwo na mahikĩte na mena athuri o ene ĩno warĩ ona nyingĩ nĩguo nĩ gũthiaga ũguo na mũreka ũguo mũbicop akĩmenyaga ona nĩ ũgũthiĩ wĩhie wehia ona rĩngĩ rĩhia rĩa gũtharia ũkerwo ũkĩrute tu mbũri ya kũhera kanitha-inĩ kanitha kũrutagwo mbũri na ndatua rĩngĩ kũria ndonaga atĩrĩ kaĩ kanitha ĩno rĩ mũtakanagio mehia
kai guku gutari mehia yani gutiri undu muhunjagirio tuoro Ngai ni araka ni muraheo kinanga ni uraheo kina gutiri kindu kingi gukanio gutiri aca ndire ndona gugikananio gutirakananio uria gukoragwo taru kuria uku thabatu ni very strict taru ona kuno urugamite na mwanake riu kuria wonagwo ona ni urenda na kugia na relationship no kinya wambe umutwarire mundu ucio urenda gukuhikia ambe akwire kana ni Ngai na kiamuka gwikane na mbia oko ndari ukwirwo ti Ngai ero ni ruriku ini ungiageire mundu kwamba umutwarire no kinya mu introduce kuriwe kuri ndungata netikirika kwi ndungata yo kindu kia mbere ni muthiki wake mutanathi kwanyu kwa ndungata gwika atia kuruta kihaswa tondu riu we muciari wake rohori no kinya mutware bahasha wake nake uyu riu nake muthuri wake ikarite hau akiugo nake kinya muthuri ucio ndiramugweta hau tondu hau tu noho ingigweta doni haha Kenya no hwetagia no wamukagira Kenya nie tutire twahutania handu na ndari ahitiria aca ona twari onake ndugu ni undu wa gitio kia mutumia uyu no ndari ho muthuri ucio hau ha Kenya noho no maundu maya mangi ndoi ona akondumaine muno marekwo ni the wife ndoi tondu na maundu maingi muthuri ucio ndamenyaga aca akondumaine akoragwo ndumaine so kumuingiria hau ri nie njui haha tugitwara indo ri we akoragwo haria na ni mundu very strict we wanatwara muno ukagia mundu ugatwara ndatwaraga riri taru toguo twamuragwo okay dikinyete hau ni akiamurirwo agitweka bishop atweka bishop agigeikara kindu ihinda rigano na gugitweka ni kwamura ma pastors na aria makiamuraga nagwo ku kanitha no ni ndamurirwo ndi church pillar matron ituge reure ni gwitiririo maguta ni gwitiririo no ndirenda aca ni ndamwiraga atiriri riu maundu maya ri ni ndaiguaga no ni ndire wo ni wira wakwa ni gu support ndikwe mundu kuri undu ndiraigua ni ndikinyete gikiro kiu ndungijitiriria maguta na ni ndi mundu ni uraigua ndukinyaneire ndi mwihia no ndiraigua ndi mwihia muno ni undu wa muci uyu ndi na urakijitiriria maguta na ni ndire muhoindithio maga by the way ndiathioma kona ndariga guka ndi mundu agithemba kiriko ndirathioma ndatua kuguithio ku uria mahutagio uguo makagwa ndigwaga ndukugwa so ona rimwe ni ajaririe muno akinjira ni Ngai unjirite gwitiriria maguta no tige kwiyuria ati ciuri icio ureyuria no icio ndeto aranjira ni tondu njaragia na murata uyu wakwa ngamwira ni kiundu giki ndikiendaga ni ndirenda gwitiririo maundu maya gitire kiranyingira tondu riu ringiri ne guthie ringi ona tugathie uguo ringi ngona ringi ni uthire ona out okay ona ndathie out ri ndirakenywa njohi tondu nona haria hena area ndakirite Ngai but now ona ratakwa na maundu mao ri ndiagirwo guko ngicera na andu taya na no ni ndiraitiririo maguta tondu riu aratakwa riu ni andu marakenywa andu a happy nona akigituika no kinya njitiririo maguta mau ma church pillar na waitiririo no watwika na ndatwika thina wambiriria hau thina wambiriria waitiririo maguta riu ndiagiuka uguo riu ndari thina wari munene muno mathina mekwambiriria ate mathina mekwambiriria tanyitirira hanini ambe kunde gasoda ambe ndiona producer kinyonia biru imwe hafati kuriha murori thank you muno ndo uthi na mbere gutirorera turathikiriria rugano rwa mugani witu ona dina muri aretwa ona gutwira show igithia na mbere no mbere ndajitekire guririkania horo wa Phone Please Kenya thito ya thimu iria igwataneire ngerenwa nyingi muno makiria ni ndwa korwo mari thito ya thimu iria yendagia thimu genuine kana thimu legit kana thimu original ni makona thimu mithemba yothe ari brands ciothe nene nginya nini makona thimu cia murimi munene no na murimi munini na ni mahuthitio horo wa kuoda thimu tondu raingiro www.phoneplacekenya.com ugakorwo ukiona thimu ciothe hau warikia guciona ukuhura order kuhitukira hau website ine na ni maikaga delivery country wide bururi wothe wa Kenya handu wa Roma to thimu tumendagia ni mendagia tablet ni mendagia accessories ginya cia gushuti video cia content creation
makendia nginya tablet cia ciana tablet ici citũ nginya cia studio twarutire kwa Phone Place Kenya na ho nĩ makoragwo na kĩndũ gĩtagwo Phone Place Care kũrĩa thimũ citũ ciathũka tuciroragia ikarigitwo na Phone Place Care no ko kĩhũra thimũ ĩkĩrwo harĩ ĩrĩ irigitwo ucokerio uguo nĩ wega umarore mwena wa Facebook mwena wa Instagram mwena wa TikTok kana uingire www.phoneplacekenya.com ukorwo kĩoda na itekere kuga no horo cio kwa muhia wa maingĩ nigetha ukorwo ukiheo ka discount turathie na mbere guthikiriria rugano rwa mugeri witu riu twakinya hano waitiririo maguta nĩ gwatuĩkire magũtuĩka pillar church pillar na wajira hau niho mathina mekwambĩrĩria mathina nĩ mekwambĩrĩria although rĩu nĩ ndambĩte ngahinga biacara ĩrĩa biacara wambire kuhinga nĩ ndahingĩte yo tondũ rĩu nĩgetha ngĩgaitĩrĩrio maguta rĩ indigĩtonyire biũ indikĩũrire kũrĩa mawĩra-inĩ biũ rĩu nona nĩ ndatigĩte ngautiga biacara wahinga nĩkĩ wakira ũguo wecirio hinga ndakira ndaigua rĩu reke ndĩrakĩenda gũtungata ndakĩenda rĩu kũingĩra wambe ũmenye niĩ ndiarĩ thiĩ ngatungatage gĩthemba kĩu ndarĩ o gũsupport o ta mũthomi wa kanitha niĩ ndute wĩra tu o ũguo Ngai okire rĩ na ngĩmwĩrĩra nake akĩhe rĩ na niĩ rĩ ũguo rĩu nĩguo we Ngai tũrĩ twaranaga niĩ ngateithia na nĩ ũndathimage ũguo tondũ nĩ ũndathimĩte nĩ twerana nĩ gathabarĩ gakwa na Ngai niĩ ndũraheire gĩkĩ ũkĩreke njĩke ũũ niĩ ndũranjĩrire ũguo rĩu twatwaranĩte ũguo noguo nĩguo ndoĩ injagĩrĩirwo gwĩka na rĩu nĩ ndambia gũtiga rĩu biacara nĩ ndambia gũtonya mũno rĩu kanitha ũgĩtiga maũndũ maya maku ma biacara ndũrathiĩ gũkeyũria am I doing the right thing aca tondũ na wĩ kanitha-inĩ nĩ ũbataire ona Jesũ akĩrĩ na wĩra he had a day job akĩrĩ carpet ndireciria ndirauga ũguo na nĩ ũhoro ũrĩa wĩ wa ma tondũ hatirĩ bata wa kuongerera kana kũruta ndireciria rĩu nĩ waingĩra nĩ watonya biũ ndĩrakĩonio nĩ Ngai ũrauga na rĩu nĩ gũtungata ũgĩgakinya gũitĩrĩrio maguta ũmenye nĩ maũndũ maingĩ mũno ũtiganĩtie tondũ rĩu ũrendwo ũtonye biũ rĩu so ndaitĩrĩrio rĩu maguta mau nĩ ndambĩrĩirie kũigua rĩu memory nĩ te rathiĩ ũguo ngariganagĩrwo na ta rĩu he maũndũ kũigua ngĩtinda ngĩcokera ĩgathiĩ ũguo ĩkariganĩra waitĩrĩrio maguta kuma rĩu ndaitĩrĩrio maguta mbere ĩyo ndwariganagĩrwo nĩ ndariganagĩrwo nĩ maũndũ tuge atĩrĩ kuma ndaingĩra kũu kanitha ĩyo ndacambire kĩndũ 7 years maũndũ marĩa ndekaga kũu mĩaka ĩno nĩ maũndũ maingĩ mũno itaririkanaga in fact he handũ ndĩrekĩte rũgano rũrũ na andũ aingĩ arĩa twaumire nao kũu nĩ marahũragĩra thimũ makĩndirikanagia wakinjo ndũraririkana maũndũ marĩa wekire rĩu ona nĩo marandirikania magana indo agũraga nginya drum set indo agũraga nginya curtains ndiraririkanaga no ndikire haha gũkiuga atĩ details ciothe atĩkĩra tondũ ona wakehe mũndũ kĩndũ niĩ ndarĩ genuine ona ndirauga ũguo tondũ mũthia-inĩ nĩ mũkuona kana nĩ mũkuona ruo rũrĩa andũ acio kana mũndũ ũcio angereirie na nĩgetha njũke kuga ũguo wothe nĩ tondũ ndiamũteithagia ngoka kuga ũũ na ndiekaga ũguo no he handũ mũndũ angĩgũkinyia ona we uge aca na warie mũno ona no ũrĩa itangĩaria mũno no ũrĩa itangĩaria mũno no ũrĩa tu rĩu aria mũno ũteithia andũ nĩ megũteithĩka ciugo iria ndĩrauga haha nĩ njũĩ nĩ Ngai ũtwendete tondũ ya mũtumia ũcio arĩ anjũrage arĩ anjũrage ngũmenya na rĩrĩ kana ngwĩciria tondũ nĩ rũgano rũkĩrĩ rũraihu nĩ ndaitĩrĩrio maguta mathĩna na ndatiga wĩra ũyũ wa kwendia furnitures nĩ ndaingĩrire wĩra ũngĩ wa kũgĩraga mũcere kũrĩa Mombasa ndagĩraga mũcere mũingĩ biũ wiki nĩ ndarehaga ngũnia 1000 okorwo nĩ ũthiaga supermarket ũkona rĩu tuge ta Naivas ithuonaga kwĩna mũcere wao Naivas igũtirĩ kĩndũ kĩandĩkagwo rĩngĩ tuge nĩ supermarket ta yaku Mũhĩa supermarket kwĩna mũcere ũrĩmbĩrĩtwo nĩguo cio ũgũragwo wĩtũkũnia moka magapackage rĩkandĩkwo rĩu rĩtwa rĩaku rĩu nĩ ndamendagĩria supermarket ici cigũkũ ũguo nĩ ndendagia mũno mũcere ũcio rĩu
ngicoka ngeigua riu ndikwenda kuruta tondu riu ni mbeca ni irathie nyingi muno kuri mbeca andu marutaga kuguo cia gukihota nige ndumire ritwa kuhakana nigetha hote kuingira o nigetha hote kureha mucere riu ni ndonaga ni mararia mbeca nyingi muno ndikwenda wira ucio na riu ni thire biu ni nyingirire riu ni ndwikire nginya ndi mu intercessor ndi muhoi no ni ndeyuragia atiriri ni ndire wa kuhoyaga tondu kuhoyaga 5 hours ona ni nogire maundu ma waingiria atia ndi thukuma riri guku na ndwike no ni ndagitwikire wa gutonya ati intercessor riu ni twikire intercessor riu ni garurirewo ni ndwikire intercessor but ona riri ringi ndirahoyaga nyumba ri ndiare mu intercessor aria matinda makiuga twai sijui nini magatinda magithiururuka njira atiriri intercessor watwika atia na watuonu kana makwira twikire intercessor ucoke wahoithio mathaa matano intercessor matura kumainamirire the whole day kuhoya mwe fasting no mahoya make nimo maingi makumuhoera were akuniri nini muno but now you get so tired tondu menye ndagire kurora uhoro uyu ukire wi millionaire riu ndimagine you came okay no iko millionaire nawe na kiheo kiu kia intercessor no riu no atiga biacara riu ningi no ambia riu guthio tigite mathaa matano Wow. How did you even get there? Ndiwe. Ona ndoi. Arafu ndiratigira andu a wira riu kuhinde biacara wengirugama wega. Ingirugama. Haya na no uraruta wambe menye ono kiambiriria biacara iyo no kinyo kamurie ndungiaga kumuria akuhe rutha. Everything no ginya uri. Akakwira Ngai ni auga ndio sasa utoe dhabihu. Ndio sasa hiyo kazi uendelee. Dhabihu ni kuruta biacara kana? Obvious ugikigira mucere wa milioni 3 ri. Governor. Na we governor ri. Na niwe governor wa kuu ri. Riu ndra tokinyo gikorwo kiruta indo cia governor. Oh my god. Ona ndirikanaga ndamwirire ndugwikira nguo cia guku thoko eno. Ndegutwara ukagire nguo cia taki. Ukimutwara kembio nguo cia taki. Ngimutwara riu. Ngimura icio nicio rikagira. Aciari aku ni marekira cia taki? Mathire nao. Oh, sorry. No. Nidakoragwo ndirateithia riu acio tugiciaranirwo but uteithio ugiuka ugikatika kwasa heri mwe ndamwirire ni ndirenda kuinuka gwitu gicagi tondu ni ndamwite he nyumba ndendaga gwaka mucie na ni endaga kumenya gwitu akinjira ati tuguthie nake twahitanirie na my brother okay ona ndiinukire tondu ni aranjira ndugokena munabii ucio your brother ndarenda maundu make riu nake ri na kere na nire ndirona niki aramena uyu mam aramena mam niki riu nona my brother ni monaga no matira hota kunjira kana ringi ona ndirerika no anga ndirerika na nde fagite my brother na ona mutumia ucio angiona video ni oi fio ati ni twathiaga na ndathiaga kwambiriria mwako ucio na ngera my brother uria gwika ni ndaturite promise te ngoro yakwa ati kwi nyumba kaka mucie ati ingi ti ati gutikire nyumba no uria ugikoragwo ukienda gwaka handu gwaka kindu kingi nigetha ona twinuka tondu gwitu twari andu mareretwo na thina muingi muno koguo ni ndendaga kugarura kundu kuu muno na nigetha ona ciana ici twiinukari ikona kundu kwega ni mucio witu ndwari wakwa tondu riu nona ni gwitu no nyumba njega wa kwanyuri ni iguteithio mundu wothe na ni gwikira riri kundu kuri kuu ningi ni ndakoragwo na ruo ruingi muno ni uria twaciaritwo twina thina muingi na by the way ni nie munini no last born ni munini so ni ndari no horo ucio wa kwenda mucie ku ni arugamia na ni ndamakire muno no ndieciririe riu na tukigia uthu tutiranirie na my brother ringi ukutanaginya na brother tutikwaranirie hakuhi 3 years to ni ngiria guthie na munabii koguo ni marona ndigwaka ndari akiri mucie guthie tena tutiraiguana na niwe wikuo na we ndurakinya handu ukarigwo ndamena riu my brother ndambia kuhitanania na andu aitu ndakimumena tondu ni amena uyu akingirira maguta you worship her ni hau ni ukam worship like at that point riu ni igia kuretwo ngiura we muhe no hiro we muhe we muingirie reke ngwire giterenge-ini ususpectaga waingiriirio hawe ndungimenya exactly ati ni kana ni atia no ni nyonaga
nĩ mbeca onire na ndonete na kĩona mũndũ ũrahota gũciheana mũndũ generous mũndũ ya na kĩhũthĩra njĩra iria kĩhũthĩre tondũ arĩrĩ itagĩkaga ũguo kũrĩ andũ angĩ why ha na ndageria kũ tarĩu rĩ okay niĩ ndĩ mũheani kĩu nĩkĩo kĩheo kĩrĩa hetwo nĩ Ngai tondũ ndamwĩraga atĩrĩrĩ andũ aya ndĩrona gũkũ mena thĩna rĩ reke ngamaheaga akarega ndarenda akanjĩra hĩtigana andũ aya wa Kinjo akenda rĩu ndĩmune amahe ũmũheagio owe owe tu ngona ndahe mũndũ kĩndũ rĩ titarakena so ndageragĩra njĩra yake kumune aneane ukamunengera akaneana so rĩu ndakĩonire agĩkĩona rĩu akĩtake advantage ya kĩheo kĩu gĩakwa ũrĩa agĩtĩkire na by the way ndaitĩrĩrio maguta mau nĩ memory yakwa nĩ ambĩrĩirie nĩ ndiganagĩrwo ũkĩambia kũriganĩrwo ngonaga nĩ ndĩrariganĩrwo ũguo oro ũguo na nĩkĩo ndĩrakwĩra no ndĩcokere koguo mwĩroreri ndakone tarĩ kumenya itaramenya nĩ tondũ wa rĩu thĩna ũcio wagĩthire na mbere ta tũtware rĩrĩ nĩgetha rĩu tũkinye haha thutha mũtheri ũcio tũrega thabarĩ kau ũrĩa woka nginya wakora rĩu nĩ ũteire kila kĩndũ nginya rĩu tũragĩthiĩ tondũ rĩu mũcere ndikĩrĩ mũcere-inĩ wĩ mũcere-inĩ nĩ ndeciria andũ arĩa nĩ mararĩa mbeca ciakwa na aca aruti a wĩra arĩa kũrĩa port no nĩguo biacara ciothe cigĩthiaga tondũ ona ngĩkĩingĩra kwĩ itondo rĩu nĩ ndeciria ndikwenda na ngĩũtiga wĩra ũcio naguo nĩ waũtigania nĩ ndaũtiga rĩu nĩ ndaingĩra biũ rĩu tiguo ndĩrakorwo ndĩ mũ intercessor rĩu ndikĩgucirio biũ thĩiniĩ ndagucio mũ intercessor mũ church pillar so uko sasa hakuna kitu kingine unafikiria wewe ni church kabisa onarokira ukahura thimu rĩu wĩra-inĩ kona ndũgũthiĩ rĩu ũgũthiĩ kanitha Monday to Sunday muno kwakoragwo Tuesday Friday and Sunday na rĩu rĩngĩ thikũ ici tarĩ kanitha rĩ igũtikĩrĩ rĩngĩ Wednesday gwĩ kũndũ arathiĩ nĩ ũrĩ mũkua rĩu wahanaga rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũramũkua na prado yaku wĩra wa mũcere nĩ wathira rĩu nĩ wathira rĩu thiĩte thĩ eni ũcio rĩu ũroko wikũrũkĩte nĩ ndacenjia prado nĩ ndathiĩ haria nake hĩndĩ ĩyo nake athiaga na haria na ndiarĩ na thĩna tondũ nĩ hakinyire handũ akĩgũra ngari na ndiarĩ na ũru tondũ nĩ ndakenaga mũno ona nĩ ngenagĩra mũndũ wothe wĩ moko-inĩ makwa gũkorwo akĩinũka nĩguo no rĩu thĩna nĩ njĩra ĩrĩa mũndũ ũcio atũmagĩra akũhũthĩra so nĩ twagĩthire ona mbere na gũgĩkaga maũndũ mau magũthiaga na gũkũ ngong'u kũhoerwo sijui Ngai araiga mũgatindaga kũu mũthiĩte thikũ ciothe mũgathiĩ ngurunga kũndũ mũrathiĩ mũkĩnyororokaga ũguo na nĩ ndaugĩte niĩ nĩ ndameraga niĩ ndiendete maũndũ ta maya gũkũ nĩ kũmũrandehe ndĩranyororoka ngagwa tondũ rĩu nĩ mahiga-inĩ ũũ mũrahoya kũu mũkahoya makagwa makiugaga nyita ihiga rĩrĩ rĩrauma mwaki na niĩ ona ndirona mwaki ndiranyitwo ndĩranyitwo ũguo na niĩ rĩ ona ndarĩhutia nĩ ndiragwa ngarigwo nĩ kĩngĩ ndigĩkaga rĩu makagwo thĩ akathiĩ makuaga akiugaga nĩ Ngai nĩ augĩte tondũ nĩ ndũrĩte nĩ ndeyũragia maũndũ maya nĩ maguta maya kĩndũ kĩrĩa tũgĩathumbũraga mũno rĩ ona ti indo ici ndĩraruta ta ũrĩa niĩ ndĩ na nĩ ndĩramũrwo akanjĩra atĩrĩrĩ nĩ ũkũmaigua kamũrĩa maiguaga gwatĩa na gũkũ thĩinĩ atĩ anga nĩ maragĩria mũndũ anga nĩ maiguĩkaga niĩ kamũrĩa ndiramaigua tu maguta tondũ ndikĩo gwitũ gũtirĩ gwakorwo na maũndũ ta mau so akĩndindĩka mũno na ũhoro ũcio na ngĩtindĩkwo mũno gũthiĩ gũkoragwo kĩgongona-inĩ kĩu yani gũtirĩ ũndũ ũngĩ ndĩreciria nĩ ndamwĩraga atĩrĩrĩ nao rĩu ndiraigua wega tondũ ona ndĩ mũciĩ ũyũ na ndĩmũitĩrĩrie maguta reke ndĩume akanjĩra aca
kirathimo giaku giku ndirero uguo niki muciuria wene ni tondu na kuu ri no ndagiteithagio ni nda supportagwo tondu nake ndakiri muthini na ngiuga wari wene tondu andu no nimekwambiriria gugiciria ringi wagithiete kwene ni ndoikaine wa mbere ni akui ni anjui na ni ndamateithagia muno onao kuria twatua guteithania ni twateithanagia ni tondu ya na ni manjui ona nginya mucii ni moi ndwari undu wa thiri ona ndo ni manjui no ni ndaiguaga atiri ndwiri kuga ni kwene kana kumenyeka mundu ni agutware kwanyu athia kuracirie no ni akiuikaine no ndagikite maundu mamwe ni ndoikaine kwao no ndakingurite no na riu andu gukimenya na ndakihikitie bado pale hario hado hatigarite riu na ni ndonaga sa ngigithio na mbere na ngamwira ni ndirenda kuma nigetha riu serve gaite mundu utari na maundu maingi agakwira atia aca kirathimo giaku giku arakwira ikari o kuria kwene kwene na niki hihi tondu gukiri na kindu kirauma gatwara ona kuori nikio riu rona ona ni riu ndiragwa muno ni tondu ni ndiranyitirirwo ringi na mweno ungi ndiraruta biashara riu ndikiri ona mbeca ona ikigwaga ri nigetha riu india gitigo wa China na ndui uratiga nigetha tondu ti mwega iria wina cio ri ni urahota kuongererwo ugo haria haruma kanyamu hatiri mehi ona kou mundu wothe wina kindu in fact kou ona ngethie kou wina muthuri wene wiragwo ni sawa ni Ngai ugutumite kou uria wa mbere akahinyiririka nginya akaingatwo no nie ni njui ati ona gukorwo na atumia eri kana atatu tiuru ingeciria mwagirirwo gukorwo muri equal kabisa ni tondu kuri ona andu makihikanagia tondu tene ri ona ciari aria akuru athuri aria akuru makoragwo na atumia na magikaraga hamwe na matiakirwaga so makoragwo mari equal so guku ri ni uhoerwo no nyitithanio chini ya maji no coke uria wa mbere nginya aingatwo tigo guo gutwikaga gutire hindi atwikaga mwega gutwikaga nu uraria nu urakuria uria wa mbere ndeciragia ta hwayo uhoro wa mother in laws ni maigagirirwo muno maundu tondu kou no kinya ukorwo na kindu giguthumburaga ni kuri kindu gitagwo huduma huduma no muthiaga o Tuesday kuhoerwo ni tondu ku kwanyu ikaraga ni kuri thu kwi mundu kurogaga kanitha yo no kinya ukorwo kwina mundu ukuriaga no kinya kwanyu kwi mundu ukuriaga mother in laws ni maigagirirwo muno ni muirugo anka ni mother in law acio andu acio eri muirugo ni muirugo na mother in law nio makuriaga kana neighbor no na andu acio no kinya riu ni maigagirirwo muno kana ringi kuri angimeragwo ni kuri mundu njui weragwo ni brother yake uramuri mutongu gukorwo kwanyu kwina mundu murathime muno ri ni gutwikaga riu atiriri ucio ri ni wa no amwe no ri ugi ni urakuria riu no urakuria riu uturaga witagio thabihu tariu kuoneka noi maisha ri matikoragwo menywe aca tugerenge ni uronire kaundu atari kega utengeraga ku huduma ugakero akahoya akauga atiriri thuni njara huku riu wero thuni njara huku no kinyo rute gicunje ya kumukiria ukiria thu ici ciara hukite ya kukiria ki thu icio riu huduma eno ri ni Tuesday ona niguo ndireyuragia kana ndiyuragia riu yani Tuesday Ngai akoragwo aikarite hau uthie we aririo cio we akwire andu Ngai akuonie yani Ngai gutiri undu ungi areka Tuesday arorete mutumia tegeia tu theke tondu ri etereire mudungata eno igoka gaikara thi tondu ko twakiragwo thiugoka Tuesday tuigua ria Ngai ekuga so Ngai arugamagia maundu mothe akamwari aragia Tuesday ona riri ringi ni ekwaria but muthenya ucio ru wa huduma that day no kinyothie no kinyothie ru ukirwo wa mwirondo ona kwanza kwende mwe twathire mahoya ngungu ukiroto kiari kiraihu muno ni mundu akiuga ati twari intercessors ati ucio ni ararotire kiroto arona intercessors othe mageciarithia agituika very worried na agituika very bitter akiuga hoya riu ricokerwo agaki riu ni ndamuririe atiri niki gitumire ruhwaine tukiinuka uge ri hoya riu ricokerwo
akija nwe wa Njoki andå aya kå ngä tuä ka å guo atä meciarithie matingägoka huduma ngä må ria tondå gwä ciarithia kuu nä kä kä u nä ndiå må no maå ndå mau gwä ciarithia nä ta kå maanisha rä u we nä wahingå ka nä å rä ä hoyagä ra ya å cio nake nä innocent no kå rota akä rotire å guo må tikwendwo må tuä ke independent må tikwendwo rä u nä guo ndirikanaga thutha må theri rä ndakenire atä nä andå tondå nä anjokeirie å guo akä njä ra nä andå aya matingä goka huduma ona å ngä ikara må no tegå thiä huduma ä yo nä arakaraga å guo nä må rendwo må ke endaga å guo mwarera-inä må ke må rä aingä biå nä getha tondå no kinya må rä tiga mbia na må kä rutaga thabihu icio na må kä heraga må kä rutaga mbåri icio ta rä u å ngä hia å thiä ume nja ya kä hiko å gå thiä weke mau mothe no å gå ka woka arabu å kerwo rä u ruta mbåri ya kå hera mbũri kå rehe mbũri kana nä mbeca aca nä mbeca etagia cigana I don't know rä u mbåri yumaga 10,000 kana yumaga kä 10 from 8 to 15 ya rä u kå depend rä u ä yo yaku nä rä kå ndi å rä a meranaga na må ndå but mbåri nä yarutagwo no nginya å rehe mbũri watharia rä u mahä tia maingä rä u weragwo no kå rä aga gå kå ndarä kå rä a kwa må thuri å rä a kä ro må iruguo nä arakå rä rä u andå acio nä o mandä aga kwä kairä tu gaitå nderagwo onako kangä ka my sister gå gatuä ka nä ko na nä gå kaigä rä ra tondå ona gatikä rä å ndå koä rä u thä na nä tondå tå kahikä tio nä må ndå kahikä tio nä må ganda gatuä ka rä u nä ko tondå atä gatiendaga kendaga no rä u thutha må theri tiguo ngå kä menya maundu maya haya rä u tiga kau neighbors akwa gå tirä ndaragä ria tondå tweragwo othe tiega kwarä na neighbor yakwa må tumia gwatuä kaga nake arä wa maå ndå mau nä tondå tu nä aigä te nyau tondå ena nyau tondå ena nyau rä u å cio rä u nä we warä maå ndå mothe nao å yå wandä kä two kä atä kanona nä we wandwarire kå ndå kå u na ituo kä twaraga riboti må rä onake nginya ihinda-inä rä tå rä onake ona thaa ici arä okwo ndarä auma arä å kå rä kanitha-inä ndarä auma kå ndå kå u rä u rä gå kä ingä ra må ndå na andå memanyagä rä ra ona ici apartments må raingä ra må kamenyaga å thå rä ngä to må ndå nä angä agire kå menya å kä ingä ra ambaga gå thiä nyå mba ä rä ana nä raingä rwo tå mä hoere rä u no igwe erä two atä å cio raingä ra angakä rå gano ta rå u rä u andå a kå u nä mahoyagä rwo na andå arä a mataraiguana na må irä tu å yå rä tondå rä u kä atä ka nä agaga kå iguana na andå må no rä u kona marahoerwo må no tiega na nä arogi so rä u niä rä tondå niä ndirä kä atä ka rä rä u ndiamenanaga nao you know no nao nä maraigua å ru ndä ratuä ka nao no yo nä arakiuga tiega sasa si unaona siezi sasa kabisa taru ngä mena må ndå må rata waku rä kå rä andå mahana å guo mendaga onawe o mamene no no amenye we na mission so nä mbaci ciakwa ciothe gå tirä må ndå gwatuä kaga othe må tiaranagä rä u nä hakinyire handå na nä guo twaranagä ria twarä ndå gå ngä tigaga kå marä ria na må irä tu å yå ndendetwo nä nä mbaci aya kä atä ka tondå rä u nä ona nä å guo arameka rä u ningä rä u matiatwaranaga wega rä u ngä ingä ra mixinä rä kå mixinä ä yo må irä tu å yå nä athire ona mbere gå ikara kå ndå kå u o akä hä tanagia na andå na niä ngä ingagä ra nao tuma rä u rä nä å tigire biacara ya må cere na nä må thire ngurunga-inä kå rä a mwagåaga na no å ragä thiä no rä ndä nä ndä gä itä rä irio maguta na maguta nä wä itä rä irio na he handå ngå riganä irwo amå rwo atuä ka bishop nä ndaugire nä ngå må gå rä ra kä heo kä a nguo ä yo ä yo mahumbagwo nguo ä no ya bishop ngä må gå rä ra nguo na ngä må nengera na kä amå rwo nayo no itanauma kanitha ngä å ka kuma rä nä anjä tire akä rå gama mathabahu-inä akä njä ra njä rirwo nä ngai amenyitire o njä rirwo nä ngai rå gamä te haha
Ndu wi mbere amenyitete na kiarugamite mathabahu-ini ino nguo ono ngikarakara ndukanaria iguru riayo. So I was dikana okay digakiaria wakiaria dia kiumbire ko riu icio kire drama na vituko riu icio ni vituko cia naku riu hindi yo ni ndetigagira ndigiariria otho ndiakiaragia ni yo ndenderio nguo ndukarie ndikarie ati ndikanari uhoro wa nguo ni anjirire uhoro wigie nguo iyo uhoro wigie nguo iyo kiu ni kindu kimwe ni anjirire gwa kahinda karaya andu aitu mangiendire kugura migunda maguraga Kiambu, Machakos, Nakuru, Murang'a na kuria kungi. Undu ucio ni ucenjetie riu tondu kambuni ya Pecheta Properties ni yukite nega kurora we urenda kuigithia mwena wa gicua-ini. Broti iria ihutĩtie Indian Ocean mwena wa North Coast, broti ungiaka muciĩ wa guikara, hoteli, Airbnb ona kana weterere ukendia na thogora wa iguru makiria. Pecheta Properties riu makureheire Sultan Gardens Kikambala, kaunti-ini ya Kilifi, kilomita 2 tu kuma Mombasa Malindi Highway na kilomita 10 kuma tauni-ini ya Mtwapa. Ta imagine wena deposit ya ngiri 300,000 no wigwatire broti guku irigainie na estate ya Sultan Palace, Sun and Sand Hotel na mahoteli manene mena gatu. Broti ici irendio thogora mubacirire wa 3 million na andu 10 a mbere kugura mekwenderio na 2.9 million. Hura thimu waranirie na Madam Phyllis kuhitukira 0725 342 987. Pecheta Properties, unlock the door to your dreamland. Kwe demwe dirikanaga ni nderirwo farafara ici tuthiaga ri ngari ni ikigwaga ni hutanagia tondu twi fara niguo andu ingi ti soba kuri wa refi kwe hindi ndendire kugwa na Prado no ndiakigwire ni tene ni nderirwo ndute igongona thije mburi igiri igongona ria ki hindi yo nigetha ngari ndikanagwe uguo wenda kugwa ni woka wauga riu ndu yona ni ugukimaka ni ukuhura thimu undu tocio ndu ndungihithika ndungikira ngirwo Ngai auga ati no kinya ndute igongona ndutire mucii thije mburi igiri ndathija mburi igiri nake ni eguka na ndungata 7 waku mahoe na niguo ndagikire wathijire mburi igiri riu magikiria ni magiukire me 7 na ngi tondu ru mburi igiri nona ni ona ndamohagira na maratathi magiginukaga nacio nacio tondu ikire nyingi muno ni nyingi magongona ni marutagwo kundu ku nikio kunjuragia horo wa mburi riu ngagigwira nginya na nyumba ni ndanarutithio mburi igiri gwicira riu tondu ni wanjuragia kiuria gia kunjuria ati niki ndekire ka ndamenyire ati ringi ni kundu ta ku ndaki tamburi ta icio ringi toko no riu ndui mau no magongona ni ndanakiruta matingiuga ati ndiana meka maundu ta riu ona nginya mekawa ndana mitwara ya miega tondu ndamiraga rekei thimu tuteithanie turorane tondu mutikanathie handu muconoke itariho mundu ni athiaga handu agakora tuindo tungi utakiri wona ugatwika kiria kuhuthira ni kio uri andu utari wathire ngita mukawa ni uguthi wakora fokel knife icio na ndui kunyita nduma ukona mundu aranyita atia so ni ndakiendaga muno tondu no andu ndakiendete gukima dora ndamaruraga na miena yo gutwika exposure kidogo kabisa onoko ni nyumba teo yake ni ndarutite wira wari munene muno nginya wa kumifanish thinie I remember very well ni ndagurire kiria wall unit ya gwake ya besha jega ana dimension weno waigirite nayo ndaumite nayo na kuria ni waigirite thinie pio ndari wako proper tigogona ri warutithio ria mburi igiriri riu ici ciari cia kurugamia accident ndukanage accident ikanage ni gatene ni kurutithia ngiririkanaga maundu mangi ni kurutithio magogona mangi haya magogona turago rutaga tondu wa mbere ri wathi haria kirio kinya witio thabihu I remember mwana wakwa agika na by the way mwana rikia cukuru no kinyothi ukamwire kuri urenda gutwara mwana kuonekane kana ni Ngai ni etikira kuri mwana uthi guthomera kugikorwa ari cukuru kwaca ungikwa wi muthini uguo na cukuru irietwo ni njega ri ndakenaga aca yakoragwo ndarenda
aca ndarenda ũguo so now no kinya ũthiĩ ũmũrie rĩu nĩ ndagĩthiaga ngĩgĩthiĩ cukuru ĩrĩa ndagĩtwarire maũndũ maingĩ niĩ ndiamũragia tondũ rĩu ndĩingĩrĩte ũguo mũno atĩ ngamũrie cukuru rĩu cukuru ndamĩona nĩ agĩthire mwana no gũtwara mwana na agĩũka handũ hetagwo Juja Preparatory na agĩthomera kũu high school I remember very well akĩnjĩra akĩnjĩta atĩ ndona Njoki agĩthomera cukuru agĩka kĩgeranio ekĩte thibitarĩ areka kĩgeranio thibitarĩ nĩguona na twahoya na ndakĩruta ndute kĩrĩa gĩa kũrũgamia kĩrĩa kĩu accident kana kũrwara kũu na nama atigĩtie thikũ igĩrĩ Njoki ndeteirwo harĩ mahututi na igongona nĩ ũrutire na nĩ ndutire na twahoya mwana nĩ kĩekire athecirwo agwĩthirio nĩ kairĩtu gakĩgwa akĩgwa ihuti kana kĩmũtĩ-inĩ mahũa maya macehagwo makuhĩrĩ akĩgwa kĩhũa kĩu gĩkĩmũtheca haha kũgũrũ na gĩtiume ona twarwo hau gathibitarĩ gĩtĩ rĩu ngĩhũrĩrwo thimũ ngĩmoria rĩu rĩ makĩnjũria kũrĩa tũgũtwara Njoki tondũ atĩ nĩ athecwo na rĩu ti mwega ngĩmera tũcamanie kũrĩa thibitarĩ ndakĩmerire Nairobi Hospital magĩũka hau na niĩ ngĩgĩthiĩ magĩkinya ndĩrona mwana wakwa kuanĩirwo na thabihu nĩ ũraruta kaĩ thabihu itanaruta wĩra niĩ ona ndiũĩ mamũhĩa so mwana ũcio rĩ akĩingĩra kũu thibitarĩ rĩu nona no atwarirwo thieta kanyamũ kau magacomoke nĩ thieta nĩ ndirikanaga kũu ona kwarirwo mbeca nyingĩ mũno tondũ mwana ũyũ nona nĩ arutwo kĩnyamũ kĩu itia kĩohwo kĩgeranio nĩ kĩambĩrĩirie ũmenye ndathiaga no kinya athi cukuru aekaga kĩgeranio igĩrĩire ũguo gĩcturu na no kinya thaa akĩrĩkia kĩgeranio ũguo no kinya ndĩmuoe nĩgetha ndĩmũcokie thibitarĩ o mũthenya thikũ icio ciothe na gũtiahonire ũgũthiĩ ũguo kũrehe thĩna nginya kwage kũhona irima rĩu no arutirwo ekirwo grafting akĩrutwo nyama haha gĩkĩrwo ha na nĩgetha hone ucio ndo akĩhingire ucio akĩarĩtie ũrĩa arĩtie rĩu nĩrona na ndiranyita wega ona ndireciria ndeto ĩyo ĩgĩkinya hau mwana wakwa nĩ arĩkia cukuru na gwatuĩka endaga we gũthiĩ gũthomera na gũkũ nja university mabũrũri ma nja na no kinya ũrie mũnabii ũyũ na nĩ ndonaga no hote kwĩnjĩra ndethete ũguo na nĩ ndonaga no mwana ũcio nĩ gũthomera na aya ndathi kũria nderirwo aca mwana ũcio ũngĩtigwo atĩ ũtarĩ na mwana ũmũtware na nakuna nĩ mwana mũnini apana nĩ atige gũthiĩ Ngai auga akwĩraga nĩ Ngai nĩ arega first of all augaga nĩ Ngai warega rĩu rĩ ndiagĩtwarire mwana na tondũ mwana ũyũ no endete gũthiĩ na kũu mũno rĩ agĩgĩthiĩ cukuru haha USIU you know sasa hiyo shule ni kama hata ukisoma hapa international agĩgĩthiĩ kuo athi kuo ngĩmwĩra atĩrĩrĩ rĩu tondũ ndanagĩthiĩ na kũrĩa rĩ na kũrĩa njikaraga nĩ kũraihu ndangĩũkaga cukuru o mũthenya agĩcokaga mũciĩ so ngĩona atĩrĩrĩ itongũrĩre mwana ũyũ ngari tũkari tũtũ taumaga na 800 700 ndĩmũgũrĩre handũ ha kũmũkomborera nyũmba tondũ rĩu ndiendete ũguo atĩ twarĩ nona nĩ mwana ũmwe na nĩ mũtũire rĩu ndendaga tu akainũkaga nderirwo aca mwana mũnini ũramũgũrĩra ngari mũkomborere nyũmba aca Ngai nĩ arega karabinga kira kĩndũ what rĩu no agirio ũgũrĩre mwana ndagirio na ndũnagũra na ndinagũra rĩu nĩ ingĩrire biũ nĩ nyingĩrire proper nĩ wingĩrire biũ ndĩ kũu thĩinĩ na magũrũ na matũ kũrĩra mwana kĩndũ ũramba kũria rĩ na nĩ mũndũ wothe you have to ask tini yetu you have to contact your spiritual mother na rega nĩ arega Ngai akĩrega uga nĩ Ngai wagiria rĩu gĩkane njugire haha tũgĩthiĩ kwa mũrũ no kinya ũthiĩ kuo augaga maguta matiũnganagio thĩ no kinya ũthiĩ kuo gwake ũthiĩ na bahasha gwake mũciĩ ũthiĩ na bahasha na shopping
na kinya kia muthuri ucio wake to nietagia we waruta kiria waruta yahanaga tari kutakuracia no korwo nduri na muciari riu tani wathia maita meri ugathirwo kwite ru bahasha njega kinya kia muthuri ki ni beso gutwara kana no beso riu arauga ni kinya auga ni kinya ni uramenya ni mbia na riu ni kanitha inya ni ciake riu ku ni gwake muci na no kinya ahetukie ndungithie utathiete kwanyu no kinya gwake guthio no ona tigo go no ahetukagia muthuri waku ucio ni ngai tondu ni oneka ena kindu utari no ndangitikira utari sa twakinyire haha ati andu we riu ri kairitu ni gugikirikia USIU ni aragithire uko arathie hakinya handu riu ndigithirire riu pio tondu haha urenda ukagurira ngai hau no igwe kandu ri urathira fiu ti fiu nigetha ukiguthirikira fiu amboto ambitigana cia kairitu nigetha ukiguthirikira fiu na ume kuria good riu kuria ri kiambiriria kuona gwathire ni covid no ni ndiraigua ni ndirenda kuma guku tondu kwanza kwindi anjitire akijira ni ararotire he handu nguriganirwo kwindi ndathiega ni ndacamanagia na andu anene muno ni group ciakwa cia na maundu mau magithira ndacamanagia na andu biacara-ini ici ciakwa ni ndacamanagia na andu anene hindi mweri ngithie kibiacara ngicamania na mundu wari munene o munene muno ndikumugweta tu to ndiendaga kugweta mundu ucio akindora uguo akirigwa ati niki madam uria ndaranyua na ni to ndire mukigwa kiuga nyue na ndire mukigwa mission yakwa ni oko niguo ri ni biacara no ni meciria makwa ni wira ni ona kana niki ureciria kana niki shida hizo ni zako wewe wira ni ndi wira na no ru ni sawa ni ndakirite ngai no riu ngai haha ri ona ingikirirwo taga koguo in fact ndarehirwo ya goro muno ngikira taka ko kani riu ngekago kani wakunda kalili kamwira kirikitie mucamanio wake tukagithia uguo tutigukionana ni gugituka tarikitie mucamanio wake agatuma bodyguard yake mwire athie tondu mucamanio uyu ngokarina na goka haha gagicoka ho ngeterio riu ira indigikunorire ngathie nayo gacoka ringi ria keri indigweterio ingi no ngagucoka neria aca ngakunura ngasi kanini undu tu ngai tu understanding ndakwirite ria gatatu ni ndirikanaga na ni ri mucamanio uyu ndirathire no na ni ndiraika hau ndirathi kumweterera ri ni ndiraikara muno tondu micamanio ino ndithiraga ya andu aya nene maikaraga ona no hakuhi nginya gukie magikaiguithania kana micamanio yao ira maragicamania na andu ao so na riu wakwa ni wahanaga ringi ngwiciria arenda gucamania nie nake no kinya ndimweterere riu handu ona rakinyona kana handu agacoka ruo na ni gutukire muno ri nie nie kuma tene ri ndire muinukio tuku muno ndiendete ndikano murerere uria kana ni ate riu no riu utuko cio ri no ngagutukire riu na gitumi so kugwa na andu ni moi ona ratakwa ni moi ni ndiendete mundu wa gucererwo aca ni kwira ndungata mundu munene muracamani riu ekumenya na njira ino ndirite mundu kuria ri no nyinukaga ta thaa 7 cio tuku na ni sawa ni ona ndina thina hakiri kiria nginyirite muiritu uyu ri indagaikaraga kuu indarakiona ndinukaga tene ciuria itiambia kuranio to ngwiciria ma discussaga uhoro wakwa o muthenya ngiciria so ma balance maria meko megarini haya ni ri muthenya ucio wa gatatu nigetha riu mundu nake tucamanie ri wega riria twatuite ri kana riria tuite ni tukuonana ndonire ndi hau ndamwetagirira ndahurirwo ni mutumia ucio thimu uyu munafi wakijo wiko ngimura ndina guku Upper Hill no twarie ndina kiroto kiritu muno wakijo ni made riu ndegukiarithia uguo riu ni arenda takurira no ina ni ndamaka ngimwira niki
ngithie gwake ihinya ngitengera muno akinjira riu ri ndironire utuku ati kwina nduracera nao na tiega na mehitite ngome yo ihitite ukunywa njohi unywe tiri na nginya ukue no ucoke riu hau andu acio mehitite na arafu ri wambe umenye atiriri muhia nui nima ni ndiranywa ndiranywa ndiri na njohi amenya ate riu ona ndigugwitikia kia biu thutha mutheri ona nyumite ri ngo ndeciririe madam ucio ni athambagiria ngari kiroko agakora cuba iria agakora njohiria kai na riu ri ndigucoka ku arakugiria andu aya nene aragirio cemanie nao niki tiga uguo ni ndathiaga kwa mutumia umwe munene muno guku bururi-ini munene nyina wa muthamaki fulani ndathiaga gutwara mutumia ungi muratawe na ni mendanite muno na ni ri ni ndagiraga mutu ungi witagwo Chagura mama wa TZ na ndaure ona noguo ndakoragwo na biashara ni ndakona biashara ni mauguraga muno anene acio handu kuguo ni ndokaga ngatukania na biashara ino ya mucere kuguo ni ndagiraga kanta ngima ona wiki ukarehe riu ngathie kiganda-ini ngaheana order riu uriukaga ukarehu haria na manga na yorori kauma guku ikoya ngathi na rori na dereva ngoera haria na manga mutu wakwa tugeka atia riu kabiacara ta kau so mutumia ucio ni ari ya mutu ucio andora agituika interested muno akarigwa atiriri tondu ni makinyuaga niki muiritu ndanyuaga akerwo riu ni mutumia ucio ndanyuaga akoragwo ehorereirio uguo agakena muno uria na tukiambia kwarangia ni biashara iriku kirutaga kana no ino kemwira riu ndiragiraga hakiri riu igoka ndiragiraga indo China na ni kurathukire akimaka muno akiuga kurathuka niki tondu Chinese ya meguku ri no ugukerio na ugindugake gugithukia tondu no ni nyina wa mutongoria Chinese ya meguku ri ni mararehe indo na bei itari njega magatemenga na riu ni turathinika kinjira ndaigua ndiugo kari nae to discuss ni ucio ndengerete kuria huduma itakinyete hindi nderirwo aca kundu kuu ndikambe guthie ngai araugire nyambe ndugame niki kiratuma hari ungiteithikira no areka ati nigetha ndika riu nake ri ambiririe kupanda agurire nginya Prado riu nani ndi guku urikuruka nake no kwamba riu nigetha ndikambate ndimukire already ni njambiririe kugo ona ndiramenya no riu nigetha ndigeke atia ndukambate umukire riu ndikimukire uguruka wikurukite kahora riu ngikirwo ndikagithi kundu kuru nderwo guo ri tiega angakiri tondu he kiundu kiguoya endagiria mundu riu ni cut communication nginya acio ndiguthi guo ringi aria nene ona acio ndiguthi ndakirwo tiega na ero ni iroto na nderwo riu ni ngai ni ngai urauga we riu uri kanitha-ini ukuma ri riu nguma na covid ino covid yokari riu tukarigagwo ni atia gugwiko o mundu othe ni arigagwo gugwikara atia tondu andu no maragikua na ni kuri na fununu ati ni gukuhingwo kanitha so ni augire muthenya umwe ni anjitire itanauma gutana kinya ha covid akinjira atiriri ukawa kijo he mutumia wakwite kanitha etagwo Watoni na ni ngumuga ritwa tondu guo niguo Watoni ri ni apacite na tukakimuthika o kahinda munabiu anjitire akinjira atiriri wakijo ni ndironire kiroto Watoni ukite akanjira ni arenda mundu mwe kanitha na niwe arenda ngemuria atia hau kosa ngituika mukari muno ni na ndikire wao ndiragituika arajeta atia na ku hapana ni tinie na tinie so ngimaka muno na ni kiundu kiu ndurite ndikiririkanite nginya umuthi so hau niho ngwiciria ndaiguire hapana
apana guku ni nguma mauruma ne mathire muno nake Ngai ri agikorwo ni arehe murimu kiu Uhuru ri ni arugamia kanitha naugwa kuhingwo riu ni ndeyuragia atiriri now I want to see turikaga atia huduma toru ni twarugamio mahoya ma huduma no ri uthiaga gukavwo utwika covered nigetha thu iria cikuria arogia mwina ukuria broti ri makirikira handu ri matigakuo riu ni okirugamio muri hoyagirwo ku so na ni ngiuga I want now to see kuria muri hoyagirwo guguthia atia ni ndirenda kuona Ngai riu haha nyone riu ngwiciria ri ni ndambiriria gucoka kana gucoka nomo kana ndiwe ni atia ndambiriria gucoka ndambiriria na ndambia kuira ngoro ni kuria niwe karigwa atiriri niki uyu riu muthenya umwe ri ni augire ati ni aririo ni Ngai ete atungatiri aitura riu othe manyitane nigetha marute indo cia kuhe ciana cia thini nigetha nake Ngai arugamie covid murute indo cia kuhe ciana cia thini nake Ngai arugamie covid ahunjia aitura riu othe ni ndaririo ni Ngai riu ndakitumanire kuri uria riu munene wa itura ndegugita hunjia yangi na ndaumite camanitie nao hindi ingi riu ucio wari mucamanio wa mbere na ni akiuga ni aririo andu acio ni matiire na tugicamania kanitha-ini umwe fulani wari ho wa deliverance twathi kuo ri mutumio ndakenaga angiona kundu ta kwega gukira ni ndamuthomete ngona ndunakena ni guku ndo jealous na niguo kiria hujia muno no ahujia ti othe oru no marenyihia na magakiaria niguo na ku twathiete ri ucio ni ari iguru muno iguru riake ruka ni thokona ni njega ni thaka riu magakiaria makadiscuss ngona tondu ni ndimwe ngona hau titara igwa akenete hau ni hokire mutumia wari waumite PCA na giuka na mai maya ma tunyuaga mineral water na gituigirwo mundu na nie ngioya ngiambia kunyua nie ndina thina ithi mai matigwa haha ngiambia kunyua we ngiona ndaramanyua ndungata akimatiga hau turu ndaramanyua haya gugithie na mbere na mucamanio gukiario aya ngino maranyua no we mutumia okire na mai mau akiuga atiri ndirenda atiriri ndungata cia Ngai munywe mai maya ni mamurata wakwa na nigetha Ngai ni biashara arambiriria manywe ni kirathimo yani uguo kurathimithia wira mutumia ucio na ndari na thina ona mai mathigwiciria makire ona thina now ndaheirwo chance ali erirwo tu anga hoithi hoya ria mwisho ndakenire tondu ni endaga aheo kundu guothe endaga gwitua riu niwe kuga tondu nona ni arenda ritwa riria muno ni akoragwa akuite ritwa na maguta mau sijui gukorwo niwe urauga now akikihoithia na indo ni ciagurirwo na igioka ikigwo hau ikigayanwo aya meguthie kuna aya meguthie kuna ahunjia cio aya tukiuma ri mai make ri nona riu tondu othe imatikinyuire nona ni undu withoni muno mugitiga mamwe na riu ni ndingienda uguo itutire nake ngimoya twathi ngari ni akinjira wakinjotigana mai mau ndenda umate ngimuria niki na nie ni nyuire riu hari na gasaini ndiu kane uria mundu tu surface jole kanyamu akiuga none hau hau akiri nyoka ucio ti roho mwega ai ngirigwo uyu ri nyoka ni nyoka mai mau au Ngai ngiona ngigwa arafu ri he undu ndaiguaga thiini waku acha uku sasa unasikia vibaya niki ni undu aya wandu aya uraigua uru niki waigura wiru niki njirire ngoroma riu ona ndiraigua atiriri kuma na tondu nie ni nyendaga ndambiririo undu ngaurikia ri ithio kire ni kumukua ni ngurikia ni kumukua no njiguire uru ndi ku hingukire
nä ndirikanaga nä ndaiguire kä å ndå kä u gä kä å ru må no kwa congwa njä ra tå rä o hau rä kari rä niä nä ndigä te yakwa ndä ramå kua na yake indo itigå gä kä rwo mbuti itikä rä njige hau ngä igua njä ra kä ndå atarä anjä ra eva wakinjoko hingå re mbuti my god njikie indo icio akiona nä ndamå rora å guo akiona haya ngugaga tå hingå re cigäkio hau nä kä atä ka waku agäcikia na kå u mbuti reke ngwä re ndaiguaga ta ngå rä u nä wihå rä rä irwo nä marakara njihå rä irio nä ndä rarigwo ndä inå ka å yå tå rä tigana nake rä må reke athiä make å thi maku thiä rä u nä kä gä kä ndä reka gå kå nao first of all ndĩrenda kuona kana rĩu nĩ nyambĩrĩirio ũndũ ũngĩ indo ici ciarutwo nĩ nguona kana covid ĩno nĩ gũthira I want to see na nĩ ndĩrenda kuona atĩrĩrĩ mahoya maya tũthiaga rĩ rĩu nĩ gũkua tũgũkua nĩ arogi aya me want to see now kana gũtirĩ hũthũ I want to see haya na atanarũgamia kanitha kå hingwo rä nä kå hanaga ta kå rathio andå mehithĩte koguo tå tirathi kå hoerwo må no nä kä ona nä ngwä ciria atä rä rä nä kä ndaigua pana gå kå ti kå ndå ndä tå gä thiä kå u twathire rä nä ndaragia na thimå må no ngaria må no na thimå ngä igua kä njä ra atä rä rä wakä njå tinia thimå ä yo ngä rigwo aija Nugo tinithio nginya thimu. Ni uratinithia thimu we. Ndui kwasa. Riu ni ngeire tena ndingioire. Twe nake akiro kinyamuriki utungata. Nginya riu nigetha riu intercessor na gavana na nginya kesi yothe nona riu ndukuoya. No hindi oni ndoya ngwicio nake ni amakire. Uyu aroya nginya thimu. Ndi hau. Na tutirikitie. Nie ri. Githie na mbere na kwaria. Riu ni ndonire timu kenu. Haya. Tugithie ndio ndire ona atia. Thina muingi biu na nä araumenya she is my friend na ndå rä te tå gä teithanä na rä u maå ndå maku nä macokire thä biå ayo neo ona wä ra raruta å rä kå hä ndä ä no rä u nä ndaigä te gwä ndaigä te rä u nginya wä rä u nä njigire nä ndirikanaga ona tuma kanitha tondå nä twaumire na andå angä twacokire kuonana nä manjä rire atä marigirwo atä ndaiga ä yo tondå nä andå matianjaragä ria kanitha ä yo tondå maugaga ndä må kari no nä kä rä a mekä rä irwo broko matirä må ndå nä getha rä rä ndikamateithie kana rä ngä ndigagä tuä ke nao ngä rwo rä u gå tirä andå acio nä mahå ragä ra thimå makanjä ra atä waigire tå kä ria å cio nä wanjoki waiga rä u ithuä tå gå tuä ka meidi niguo andå acio manjä raga nä kå maka kå rä a mamakire tondå nä makä njå ä na nä moä wä ra å rä a ndutä te nginya harä a må ndå å yå arabu nä monaga biå må tumia å yå akoragwo airigä irwo gå tirä må ndå å ngä anguhä rä ria no we na må irä tu å cio nake twakoragwo å guo atatå tå kiuma rä kå u rä akä njä ra tå ingä re handå Quickmart eke shopping agä shopping yake eka shopping yake rĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ wakĩnjũ kwendaga nĩ ndonire oya soda Fanta na to queen cake akĩnjĩra rĩu ngwendaga ici ndagũra nĩ ranji yaku ndiekire matharau ngĩoya tu na reke ngwĩre niĩ queen cake na indo icio no thire handũ tondũ mũndũ nĩ genuine no ũkirĩrĩirie tu ndiriaga indo icio nä kå igua ruo ngoro ndaririkana kå rä a ndanamũtwara niĩ nĩ niĩ wagũrĩra nyamũ icio ndathire ihenya ngĩthi ngĩkĩrithia nyama rĩu niĩ ngĩũria rĩu nĩ ndĩrekwo ũũ niĩ queen cake niĩ ona mwana wa thukuru no ndĩmũgũrĩre kĩndũ ta kĩu apana ngĩigua rĩu apana na kuma hĩndĩ ĩyo mũtumia ũcio ndanyonire rĩngĩ ndacokire gũthiĩ kuo rĩngĩ kuma mũthenya ũcio ndaiguire kĩũndũ kĩu nĩ ndainũka na uma kũu ndauma kũu ũreciria nguma atĩa ikanitha rĩu gũtiatuĩka nĩ completely kũhingwo na nĩ ndakinya mũciĩ ndambĩrĩirie kũrigwo kaĩ ndathire kũ kaĩ ndekire atĩa oh my god nĩkĩ gũthiaga ũguo kũrĩa kanitha na ndũkananagio mehia
niki gwathire kadekire ate kwani nini riu ngiambiriria kuona maundu maria mekagwo kuo matari mega ehanaga tari movie era replay utuko na muthenya yekagwo igeko oh my god kai kamaka itua riu hau mwathani ndirenda tukuona undu umwe angikorwo niwe nyonia sign ngeri kamaru-ini thikũ icio ithatu ngihera mehia ngihera kwanza ndambire kuhera mehia mandu aburoti ngirikia mahoya mau riu tondu ni kwahingwo ri no ngandi kindu aca riu tutigugikua twina mwana oko ti ngai riu ndikwenda gukimenya ni ngwenda ni ndirenda na ndamwira ni urenda kumenya ni ndahoya 3 days na ni ndaigua ni ndirenda guthi kuherera andu acio ndahitirie riu tondu ni nda utuko uyu o ndirahoya matuko maya ni ndeuria kai ndiaragiria mundu muna riu na ni ndirahera ni ndirona ni ngahera ngithie ngima makanjira kai ni tui wa kinjo ni tui nginyora wa gwikire u ni tumenyaga ni uyu ugu ni maramenya makinjui na ni twateithanagia muno nao na ndari tu okay I was okay riu gikiambia gukimaherera na tugigicokanwo oro wega mwire tu uyu ri itanauma kuuri ni ambitie kugia na tuindo nagia na tuindo ri na nie ndigithinikire ri erirwo athame kuu mwire tu wa gutwarite athame kuu ati tondu kuu gwitu ri ni kuri maroho matari mega riu ni kuri o maroho ndu riu ni kwa ngoma kai kwagia maroho hindi agia tuindo gugikoragwo maroho riu andu aya magianaga nao riu thama ngirigwa atiriri haya ngirikuo riu nie nguthiku kwani riu ngiambia kurigwa atiriri kwani misi wenu yani okay atiriu akoria riu ndenda kuona wakinjo ndimuonaga ate kana riu ngamoria okaga ngiti-ini riu ngauma ngiti-ini tukaria riu tukaria acoka gathie uguo ni athi kana athie eni makira kimenya uria mareka okay haya nire nindakiherera andu na nindauma kanitha na ninjirire riu ngai ndenda kuona niwe wambe umenye riu ni hindi ya covid na gutire kindu ngai andumeire mundu akindumira mundu akindehera besha ciari njega proper uguo akindehera 100,000 wow akinjira ke riu ni njui mutiri na kina ni mundu ndoi wari my friend na ndiamuonete ihinda iraihu muno riu akiciria ndiwe kuria ona ndiari na namba yake akindehera riu hau ri ngira mwana wakwa riu tuthie twike shopping twikare riu nyumba riu tugwikara nyumba mweri mugima riu covid igathira ngai ni anjokeria mahoya na ngikena muno to ni ndonire nima ni ngai wanjira nyume watuma nyume reke maundu moke riu mutwe reke nyambie kuririkana maundu maria mathiaga maria mothe wikithitio riu kumanagia na hau riu ndikire othi ni ndambia gutengerio muno ni kawosh iyo na ni ndamitua kumihinga tondu riu haria ri tondu ni ndagiteire wira uyu na wakawosh ndatigagira na keri riu nui kwina mathire manginya kuriha riu kwina mathire riu ngikendia na ngikireha thire na ngikiuma ngiuga riu nie ino ni thire o toria kanitha iyo yote na nie ngiambiriria ngiuga ukione kwambiriria ringi never ever ugathie kanitha ya mundu nie ngucoka kuria ndaumite kurumirira thabatu noguo niguo ndirikaga no riu ni kwira ndireira ngeira ndituite riu matua biu ngoya maguru ngathie Heaven's Gate gacoka no hindi mwe ni ndathire Heaven's Gate ngiuma kuo ri thiku ithatu ri ino rori turera irenda kungomera yahuire ndirikanaga nginya uria yagambaga tondu irenda ngai akindeithia nikao akaniokwa kwa hiyo accident ngiruga riu mutaro ukiikia mutaro ngiikia igioka riu ihitukite kai niiri ngikihorera na ngikimaka muno na ngigikinya in fact retire mundu tondu ni haria hakuhi Uplands ndonire ngitaru mundu agioka
akigora magioka marĩerĩ nigetha ngue tondu riu ni ndamakite muno haya iyo ni ya mbere ya hitia githio na mbere geikara ngicoka ngigia na accident ige international ngigwa na ngari igithira yothe tanyitirira hanini ni muraria na uria ndiumire riu katungeria ndiumire no mutiraria acha tutiraria tutwikire thu ungiuma kuo twikaga thu ona magwitaga mufilisti ona magotuaga thu immediately no suspect connection yo the accident is na kiundu giki riu tiguo riu riu ngakihoera no nie ni nduete nie ndirathi kwi mundu nduracoka ringi acha ona ndirathi kwi mundu na ku ndingiuma ona kungi ndingithie githie geikara tu geikara itakwenda no horo wa mundu ona ndiendaga githie kede gege karu accident iyo niwe wajira ndiahutirio handu no ha guoko ndahihinyirwo ha hau tu ngari yathira yothe igithira yothe ndioereirwo ona ihuti tiri ona ngirigwo ni maundu mariku riu ri mutumia umwe my friend tumite nake kanitha iyo ri nĩanjĩrire ati wakijona ni tuikaraga uru mureke twethe riu turi ona mentality riu ni ajokia twethe mundu he muhunjia wiho na muhunjia ucio wambe umenye ari itura riria ria uria ungi ni mwega agukathi na ngiona ni sawa no ni ndamaka muno ngigithie na niĩ rĩ ngĩtuĩka ngĩthiĩ maitata ndagwarĩria thire immediately koguo ũndũ ũyũ nĩ ũrangia ngĩamba kũhona tondũ rĩu nĩ ndagire na nĩ ndamaka mũno wambe ũmenye ĩrĩa ĩno nĩ ndambĩrĩria kũgĩa na kĩndũ pressure high blood pressure so ngĩamba gũikara nyũmba rĩu na kũmaka gũkũ o ngihoyaga no riu mutumia ucio ne umirire muthenya umwe akijira tiriri riu ri nigetha tukavwo ri reke nguonie muhunjia fulani no nake ri no na twathomaga nake kuria no ne umite no nake no na ari ituro riu oriri uyu ungi riu ngithie ngona atiriri riu ucio mutumia igwa ndi guku riu ni bara ngecirio kuona kiongo giakwa no nguthie tondu kwani ona kwe undu wiragwa atiri kuria wathireire no ku Ngai agakurathimira neguo so riu mentality yakwa ni oko uguo ngithie tukiaria ngia na muhunjio ucio na no wa uguo anga deliverance but not that na niere ndirathi ngwatĩirie ndathire ta wiki igĩrĩ ya gatatu muhia undu uria ndironire ndizida ona ndingenda kwĩciria na te wonire nĩ ndaruga iyo accident kwari February 2023 December 2023 mweri 23 mwana wakwa ari wira na kiumira wira o wega na agioka na ari mukenu muno makiria na ni ari mukenu ni tondu kwina wira arutaga mweri 25th na kijira mam guku gwaku mweri 25th ona ndika ni ukuona handu hakuranga kuguru ngimuria niki tondu guku ni ku ndirarugira ni ndaheo lunch ndugire family kwari na family mari ndugu muno mathomaga na tuiritu twaku riu we ni oikaine ku no nie tutioyaine muno yani ni ndakimoe but they were very close mari family mari ndugu muno koguo ri mwana uyu wakwa ni oikaine nginya ni asusu wao riu na asusu ni maugaga ni tunatakaga kuonana na your mom riu na keri aranjira uguo agithaithaga akinipembelezaga toni uyu ni ndire wa guthitukirwo ati mam twende sijui kwa mtu nyenda kufanga riu nianjira mam usilete zile stories zako za ati unajipanga sijui nini twende tu ngimwira ni sawa riu ni akenire muno makiria na kejira sasa mimi nataka unipe gari yako ngakua nayo lunch yo ndware na ngue nguo ciakwa na weri ngagutumira Uber
ikugwire okay tuikare kou nginya mathaa maitu tucoke the following day tuthie road trip nitakubaia ice cream nitakubaia sijui chocolate tondu niguo twamenyerete gwika ithuĩ nĩ tondũ wa kufuata thabatũ rĩ ndirĩ ndakorwo niĩ ngĩ celebrate Christmas okay so rĩu we tondũ no mwana na ndoĩrĩ rĩu nĩ ndagĩkaga maũndũ marĩa ma ciana ũrĩa cigĩkagwo tũgathiĩ rĩngĩ lunch tũgeka atĩa tũgacoka tũgathiĩ kĩ road trip rĩu nĩ akĩnjĩrĩte ũguo nĩguo tũgwĩka no rĩu ona nĩ akĩnenehire rĩu nĩ mũndũ ũrakĩruta wĩra na nĩ endaga kũni treat so niĩ nĩ ndagĩthire toro na wiki ĩyo nĩ ndakoretwo ndĩrĩte mũno nĩ ndarĩ na kĩeha mũno na ndiamenyaga kĩarĩ gĩakĩ ũraigua kĩhoro ũguo ndĩraigua tu kĩeha kĩakoragwo gĩkĩingĩ mũno nĩ ndarĩraga mũno no ndiamenyaga nĩ gĩakĩ okay so that day thaa thita na ndagĩka thaa thita mũgwanja ĩtigĩtie ndagĩka 10 nĩ ndaiguire tarĩ bomu yaikio nyũmba na ngiuma ngĩhurumuka kuma toro nĩ rĩu aya youngsters makoragwo atĩrĩrĩ matikomaga tene tondũ ndamũtiga hau na laptop yake na kĩ arĩ mawĩra-inĩ make ndamukorire ekorido-inĩ no ngwĩciria nĩ gũka agũkaga kũnjĩra ndiraiguanga wega ndiraigua kĩ akĩgũtha thĩ rĩu ndamũkorire ethi twageria kũmũteng'eria thibitarĩ tũkĩmũkinyia na mũirĩtu ũcio wakwa agĩtũtiga nĩ arĩ na thĩna ũngĩ hau before ona kũrwara kũrĩa akomete thibitarĩ nĩ hĩndĩ ĩyo ya kũrutwo kũgũrũ just like that yeah what then na rĩu rĩ nona nĩ gũkĩa kũrakĩa rĩu hau maũndũ-inĩ ma thibitarĩ ndagĩtarĩ magĩgĩtua nĩ gũthondeka nĩ kĩrĩ ito kũragĩkĩa no kũrakĩa rĩu ona nĩ gũgĩthire maũndũ marĩa magĩthiaga na mbere rĩu nĩ gũthũkanire biũ na ndirĩ sawa no nĩ ndakĩũragio ciũria ũkwenda tũthiĩ kũ ngĩmera nĩ ndĩrenda kũrĩa ndakĩmerire ndĩrenda tũthiĩ tondũ rĩu wĩ mũciari rĩ no kinya kiuge wende rĩu kana nĩ gũkuora kwa kana nĩ kĩrĩ andũ nĩ magĩũkire piũ hau na magĩkĩnyitĩrĩra mũno na tũgĩgĩthiĩ kĩrĩtu kĩna mĩaka igana hĩndĩ ĩno 24 just 24 and the only daughter yeah what rĩu rĩ andũ nĩ magĩũkire handũ hau na magĩkĩnyitĩrĩra mũno tondũ nĩ ndaikarire mũno hau gwakĩire ndĩrĩ o hau andũ mokaga kũnyona kũu tondũ nĩ ndaiguaga rĩu ona ndirenda kũinũka kuma hau rĩu kwarĩ Thursday rĩu nĩ Friday nĩ gũgĩtuĩkire ũtukũ nĩ gũkũragĩtuka tondũ nona ndatinda kũu na ndirĩ mwega ũguo no andũ tũkĩrĩ kũu guothe andũ othe nĩ gwagĩkinyire ihinda no kinya tũkĩinũke tũinũkaga ta thaa 9 ũguo kana 10 kũrĩ ũndũ mũngĩka rĩu timũkĩambie gũkĩbanga maũndũ marĩa makĩbangagwo matanga rĩu wĩtĩkie kana ũrege andũ arĩa nĩ mĩaka 4 tũtirĩ twaranĩria arĩa kanitha na nĩ twatuĩkire thũ itigwo ndamonire mokĩte kanitha nuthu waku matanga mokĩte mũciĩ na nĩ waumire na nĩ ndaumire 4 years later makĩrwo thiĩ na hau ACK nĩho maracamanĩria magĩũka tondũ rĩu tũkiuma nyũmba nona no kinya ũtige wauga nyũmba atĩrĩrĩ wĩre andũ arĩa megũka rĩu matũkore hana mangorire hau ACK nginya mũ bishop othe kanitha nuthu oi nĩ ndamakire mũno na moka gwĩka atĩa makiuga matanga moka rĩ rĩu gĩkĩmona nona rĩu na nĩ ndaratĩtwo kĩroko tondũ rĩu nĩ waragĩrio mũno ngĩrwo atĩrĩ wa Kĩnjo andũ arĩa ũkuona nĩ ũkuona andũ aingĩ ũhoro-inĩ ũyũ na ndũkamake nĩ ũkuona mũrata na nĩ ũkuona thũ ũiganĩre oro ũguo nĩguo so rĩrĩa ndamonire nĩ ndarikanire ũrĩa ngwĩrĩtwo kĩroko ngĩhorera ningĩ gũtirĩ ũndũ ingĩekire gwĩka atĩa na nginya hau ndirĩ sawa magĩgĩũka na ngĩkĩmamũkĩra tondũ ndingĩgĩka kĩũndũ tarĩ wambe ũmenye Sikotu onako no kĩrĩ ndingĩgĩka ta mwana atĩ rĩu atĩ wĩingate mũndũ kana wĩke atĩa nĩ makĩheirwo handũ magĩgĩikara kĩ
no nä ndä rona my brother makiuma ta cenjia ta nduä nä kä arenda gwä ka agatä ngä hiuka na ihenya ngä mwä ta ngä mwä ra rä u rä nä å ndå wa gä tä o kä a mwana na gä tä o gä akwa ndikwenda må rakare tafadhali nä horerai nä ndona nä mwacenjia cokai na magä coka å rä a rä nä akä rå gamire nä akä heirwo kahinda na agä kä rå gama na akä aria agä kä heana å rä a tå na å rä a tå kä rutä te wä ra kanitha na må no må no akä heana å horo wa mwana å cio å rä a må nyitä rä ire na perfume njega ya mbere amä gä ire kuma Njoki tondå mwana å yå mathia trip nginya mabå rå ri ma nanja koguo na kä ndå nginya nä amå rehagä ra so nä aragia må no na nä aririe må no å horo wa mwana å cio no å ndå å rä a å kä rä wa magegania akiuga nä we å renda kå gå ra ithandå kå rä a Njoki na nä arenda igongona rä u rä gakorwo rä rä thaka rä rä ega biå ngä å ria after mä kena na nä woka kå gå ra ithandå kå atä na njä ra ä rä kå haya rä u må ndå arå gamä te harä a ndå kå rå gama wambia kå må rä å akiuga akä ambia gå kä gana å rä a igongona rä u rä gå korwo rä kä rä rä ega rä kä rä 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 thaka rä gå korwo na nona ngiuga rä u nginya å nä å kire kå banga nao makiuma rä akä njä ta wa John makä ambia kå njarä ria akenjä na nä ndä ronete Njoki kä rotå-inä kä ndå ta wiki thiru handå nyå mba ngakä njä ta ndiririkanaga anjä rire kä no nä ndoririe na ngoro Ngai å ranjä kä ra atä a mwana nä guo anjå ragia nä guo ndå ragia na gå kå thä inä nginya njå ragia Ngai tå thiä ma magä gä thiä the following day rä matangarä nä mokire no mokire marä acerere rä u nä mapasta makiigagwo gå kå mbere rä u nä harä haihå rä na niä ndarä o haha mbere rä u mokire makiigwo ha tondå andå othe rä matimå nä bishop arabu rä u å cio rä rä a mwana wakwa etirwo rä nä ndahå rä ire arä a ona agwa rä ndahå rä ire kå rä a rä u thiaga tondå ndiakä rä na kå ndå kå ngä na nä ndä rona rä u nä atä haha ngä meta magä å ka koguo rä u rä rä a mokire matiandigire nginya kå rä a twathire koguo na hwainä å yå rä nä tuoyana na nä mambä rä ria kå banga mata no kä mwä re cana niä ngä mwä ra atä rä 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 u tondå arä reverend må ndå å cio nä wo gå kua wä ra å yå å rute nginya må ico na ndikwenda må ndå å ngä na hatikagä na å ndå å ngä tondå nä tå rambanä rä irie nawe rä u nowe tå kå rä kia nawe so na gå gä tuä ka å guo å rä a rä nä magä å kire the following day rä o moka maigwo thutha waku he må ndå wahunjagia hau na nä oä kaine gå kå må no social media må ndå wä tagwo nä bishop fulani no ndikå må gweta no nä ahunjagia kä hunjio kä rahana ta kä rahutia nabii anga ndakenire rä u akä njä ra nä marenda gå thiä na ingä mwaga haha rä no nao mauma rä nä mahå rä ire tondå må kä te Sunday nao Monday makä hå rä ra agä tå ma å cio twaikaraga nake akä hå rä ra thimå akä nä thengio må no ä nä å ratå karibicire o wega nä thengio nä tå rakenire rä u rä tå kwendaga kå menya atä rä rä wä na må hunjia ngä mera å cio må ronire hau ndä nake eho nä guo tå gå kä endaga kå menya nä moire magå rå makä hå rä ra to må hunjia å cio nä anjä rire atä no ndanjä rire må thenya å cio må thenya å yå ngä moka rä magä kora ndeto ä no ya må nabii kå rahunjio nä tondå ndå ngä kiuga ra må ndå å rä ekuga rä u nä ahunjia nä ambia kå gweta nä amahå raga na nä oka ndonire ahutahutia na hathutha akä njä ra atä rä rä å ngä njaga rä ndä rä o kuo twä hamwe nä tå kwaranä ria na agä thiä ndiamuonire rä ngä mathiko nä å kä re rä u mathiko ndegå ka ona gå tirä må ndå ona å mwe wa kanitha ä yo warekirwo oke kanitha kä rä a mathiko moka nä guo mathikane nä makä rutire mbeca no å rute mbeca cia ithandå kå na å rege gå thiä mathiko ona å ngä kwa atä a å batiä å thiä
Idorakirutire riu kai wakireka gugithie. Ya niki. Ndokire. Ohena ciuria. Ndokire mathiko. Na ni thanduku riu kana kindu kiu ndakiritwo ati akigurwo ri. Ndiagurire na mbeca icio ciao. Ndaugire aca tondu riu ona thanduku rikiguragwo ni family. Na riu kiundu kiu. Riu before ona guthikanitwo ni ambite akahurira ati mutungatiri ucio riu ni ndirauga ciugo iria mutungatiri ucio ucia kwirire ati ni amuhurire thimu akimwira utige guthika njoki ni njui njoki ai mutungatiri ucio ni okire akinjira guo ngimwira ndirakwirire ati niwe urathika ki njoki no through dire tu sawa ni twagithikire mwana ucio no horo gikirika riu ndathio na mbere na gutindikwo muno riu ni stress icio na gwiciria na ki na kuona pio ona ni njagirirwo kwehera na after mathiko ni aguthie na mbere gukwariria aca ona mathiko atagiukire no anga gukinjariria ndagukoriria na ona mathiko ndane aca ndokire tondu riu ni agiririo kumuthika now ndagitinika muno ni tondu wa stress icio ona nginya handu harakinyite ngaigua ni ngunywa ndawa ngue what no haria kabere fiuri ni nderoragira mundu wetagwo Rusho Mwangi na ndire haha ati ni Rusho Mwangi ndira kamaguta ni tondu ndirari uhoro uria wi wama ni ndamuthikagiriria na Rusho ndiramwenda niki ni tondu uyu watho arari uhoro waguo ri ni urahutania na kuria ndaumite na ngamwenda muno yani ngenda uhoro ucio muno ucio araria na tukaria nake no mawatho maya ndirona ni makirire maya no ndirahota kuma ona ni ndoyaga video icio na ngashare muno ngaigira yani gathikiriria tu gathikiriria no ndirenda kurumirira so kuma tene kindu miaka tairi mithiru na ku uthikagiriria tu na ngaigua ai hapana mtu he undu arauga ai ukathumburo muno ni horo cio tukaria ngaige ngatukaria uguo ngathikiriria no ngakira riu kiundu giki gigiuka ni ndagirikia ndi nyumba riu ni guthinika riu ndiraigua ni ngukua niguo ndonire mundu umwe o wao wao wetagwo The Trumpet ndamumenya ni wamumenya ngimuthikiriria ngiona ona uyu ri ni araria ni wa kuria nyireke ndimwithe ngimuhurira agiuka ni ndari na maithori maingi muno ona ndiahotaga kwaria ona keriu ni igwaga riu ni ndirikanaga nginya ndaririre nginya nake ngiona maithori make oi tondu riu ni ndiramwira ngimuragia manjuragiire mwana niki manjikiri uguo niki na indo ciothe ni uteire ndiri ona ati riu ndiraigua tu ni ngwika ati I'm sorry ni ndiumiriirie muno no ti ati it's allowed riu tikaba mage akeninire indo icio ciothe no ona thie jikarage Mathare no ndina mwana wa nikiriu tondu ni ndetikirie fiu nginya kiundu giki nginya kia mathiko no guo muoka ihenya na mutirokaga ona rira hindeo ndirari na bata makiria rira nginya turarakire muoyo kwa nini sai mumekuja niki mwakenerera mathiko guo kamwakena atia haya riu ri Trumpet ni twaririe nake na agithie athie ri ni acokire o wikio agicoka na ihenya muno na mutumia wake na makinjariria muno hindio ndira muhia ndirariraga ndirakuhe horo wa mieri 2 na nuthu ngatahika thakame ni kurira what hindio ndi nyumba ndiri onate ona ndirahota wira ni ndaremirwo riu ona ndingihota onate niko huko chini nasikia tu mimi nitoke niende ni wake ndire mwana ni gwake ona ndaikaria niki ndiretha guku riu thino riu ndi uguo ngirite ngihurira muthuri ucio agiuka na magiuka na mutumia wake makinjariria kuma hindi o ndiaririre ringi no ni angorire nyingirite watho-ini o kahora ngithikagiriria akinjira teka atiriri tate ya thabatu kindu kia mbere ya tu no wathikaga wathike no te
na niĩ tutihoyaga ithuĩ na nĩ matiahoire ona nĩ kiugo maheire kiugo nĩkĩo kĩhoraga mũndũ ti mahoya makwĩrire atĩ matiakĩhoire matiagĩthomeire kiugo makĩnjĩra ona thomage kiugo kĩa Ngai obvious nĩkĩo kĩhoraga mũndũ ona ũngĩkenda wega wathoma kiugo ũkahoya nakĩo nĩkĩo kĩhoraga mũndũ ti mũnabii gũtirĩ ũndũ mũnabii ona gũtirĩ mũndũ wĩtĩkĩrĩtio kĩa kũhoere we jiombe we mwenyewe Mungu mwenyewe anakusikia tondũ arĩrĩ itue wanakĩnjigua kuma tene tũhoyagĩrwo nu so kaũndũ gaka goka haha gatagatĩ nĩko rĩu koru nĩtwaririe na andũ acio intermediaries na kuma handũ hau hĩndĩ ĩyo na kĩ kana kĩ no kũnjarĩria ũhoro wa kiugo kĩa Ngai nothing else rĩu gũcokia na thutha rũgano rwaku nĩ rũraihu mũrori ndihoke no tũragĩthio wega mũtumia ũyũ rĩ rĩu thaa ici any communication ndajarĩirie kuma hĩndĩ ĩyo rĩu ndauga ndegũthika mwana ndarekwarĩria rĩngĩ okay ĩrĩ congregants arĩa ashirika maũndũ acio matiajaragĩria nginya mbere majarĩirie hĩndĩ ĩyo mokire matanga na magĩcoka makĩhinga gũtirĩ njaragĩria tutikauge nĩ hihi nĩ kũigĩrĩrwo rĩ nĩ njũĩ kwĩna andũ angĩ tawe mwathomaga nao kũu nĩguo maica mao mahana atĩa struggle after struggle mũndũ aroka wega after some time akambia nĩ struggle tu kũu auma tiga ũguo kũgũtirĩ mũndũ wĩ igũrũ kũmũkĩra no ũrĩa gũkoragwo atĩ rĩu wĩ kanitha ĩyo no wĩ mbia gũkĩra pastor igũtirĩ kanitha cithiaga ũguo nĩkuo thomaga kũrĩ andũ atongu gwĩ pastor ndũngĩkĩra ũcio nĩwe rĩu rĩ niĩ rũgano rũu nĩ rwamakia rwatũma nginya ndĩtigĩre ndungata imwe icio cireka na ũru maica maku mĩaka ĩrĩa mũgwanja plus another 5 right kuma 2019 that's 13 years wasted maira maku macaina na rĩu mwana ũrio ki nĩkĩo kĩrĩa ndĩreyũria ndĩciragia accident maya nĩ makoragwo magĩetha kwĩcira makĩrema magĩgĩkora kana ndingĩhota kũmenya kabisa tondũ nĩ ũrona rĩu maũndũ marĩa marekĩka na ciugo iria nderĩtwo nginya Watoni nĩ aranjetha rĩu ndimenyaga nĩ atĩa tondũ hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ hatirĩ kĩ niĩ ndirĩ na thĩna ndirĩ na ũndũ na mũndũ rĩu ũgakĩona he ũndũ rĩu ndaiguĩte augĩte nyumĩte kũu akauga atĩ rĩu niĩ ndamũtwaragĩra mbeca ũguo nĩ angĩagire kuoya atĩ rĩu mũndũ agĩthiĩ mũciĩ wene rĩ ara expect yoneke na noe bado urani support akabi kuga rĩu tũgũtwa ũgwĩka ndoĩ mbeca atĩ mbeca cia mũciĩ wene ti njega okay rĩu nĩ ageragia no icio rĩu nĩ kũrondera tondũ rĩu nĩ amenyeka nginya ũrĩa njĩka na ũrĩa gũtirĩ mũndũ ũtoĩ na kũu hakuna mtu anajua kila mtu anajua no muoheire no amuoheire kuhera no ũngĩmuohera ũngĩenda kwĩra andũ atĩa ũngĩenda kwĩra mwĩroreri atĩ ũhoro wĩgiĩ andũ aya ndungata ici my god nĩ matige mũndũ agĩthiĩ kũndũ akambaga gũtuĩria mũno na hoe Ngai tondũ no ũrona nĩ ndĩrahoya Ngai ngamũria njĩra kana nĩwe rĩu ndiamũririe ndathire kubukubu nĩ gũkena tondũ nĩ ndona kũndũ kũrĩa nderĩire Ngai ndiagĩire na ũgĩ wa kũmũria nĩwe wandũma tondũ wa rĩrĩ rĩrĩa ndaumire rĩ ndamũria kana nĩwe watũma nyume rĩ ndanjokeirie arĩria Ngai nĩ acokagĩria mũndũ na no kinya kũ direct na ũhoro ũyũ ndĩraũheana tondũ andũ aingĩ me thĩinĩ waguo na matimenyekaga na matiĩrĩkaga na monaga kwaca rĩu kũu gwĩtanagwo dad na mom don't kũu rĩu ndeto icio citikoragwo i njega so andũ nĩ matige nĩ mahoe Ngai na metĩkie mahoya na mũno mũno ũngĩikara na manothingu na wathĩke ĩgwathĩkĩra Ngai ũtĩe watho wa Ngai no te thabatũ yake nĩguo
no na watia ni uguo because now utiri undu ungi tungika tondu ona mwana uria mwega muhoreri utiaga ndagianaga na nyina kana ithe oka kuhoya kindu aheagwo okaga ahetwo no mwana uria thumbura ndaiguaga ndathikaga ona ugikamuhe kindu na tutigage kuhoya ati ukuhoya ngai ona ndireciria ni iguaga mahoya mau muno maku ati ni uramuhoya he wona wathika na warumirira watho wathikire ngai no na gwathika ni ciiko iciiko ciaku riu cikorwo ikenie tu ngai na iko injega ndukahoya nego ni ngatho ricokagia ni tondu already ni akuheire hatire na thaa cia kumwira ati he ngari akuheire tondu ni wathikire riu mahoya mari uri hoyaga ni magucokia ngatho makuhera mehia tondu no tukihagia twithi ya mehia ugacoka riu mahoya mari ani tondu already ni wathikire lazima atakupatia ona hatire struggle tinde gukukioya agasijui ndo cumbe na mayo kiururaga gukukikagia ugiugaga ati wewe wikiaga ndeto icio nyingi mahoya ma 24 hours no ni mahoya very simple ni thengio ni tondu ni ujikite ona nona no maundu maya mangi ndungimona na tondu ni wathikire na gwathika ni ciiko wakanio kanika tia oro uguo tu ikare ni mundu ako close muno na ngai ikare we muthigo tondu ariri nie ndingioka ngurore ingikurora thiku igire nemo no na ngai ndungihenia ngai ni arakuona ni arona riu ugekaga mau no kamwitikia muno makiria ndangigutiganiria riu to ni gutaindo ciothe ri nginya thaici no urarus kana riu thaici maundu makinyete ku ndirakirus kaide naki cia githire everything ya wikaga ate thaici njikaga cleaning and fumigation tugikunyitira ate ta mwiroreri go promote wira waku wabe umenyeru kuma hinde yo ya mwana ucio agithire ni ndagicokire thi ni ta kuikirio ihiga yani ni ta riu ngikigwa pio na gukigwa ti kuga ndugugiyukira nego na ingioka haha ri nyambiririe kuga anga andu ingi ninyona makiuga mateithio mahoerwo na mahoe maki nego tete ndingiuga uguo no ndikuga uguo tondu na mwiroreri akindora arona mundu kiri na mbeca no ni riri ndinagu uria ngai ahete nego ni tondu wa kunyenda ingienda tondu nyendete kwirutira wira tondu riu ri ukuhe thiku igire ucoke uremwo ni kuhe nego so ingiona wira ucio wakwa ndutaga niguo ingikena nego to specify the wira uyu wentiraga ki na ki tuthambagia mawabici tugathambia indo cleaning ya mithemba yothe nginya iteta ici ni tuthambagia yani nginya na building kana ona andu marikia gwaka ni tugithambagia clear up na ni tuhuraga ni twikaga fumigation wow tuhe namba ni undu wa mundu ngienda services icio ngetha tugu promote na wira waku 0717 190 755 shokera ringi kamera ini 0717 190 755 yes wow muno ri tutekere kunyitirira mugeni witu na kumupromote na njira ya kumuhe mawira macio ma fumigation cleaning macio mothe ndina kiuria kia mwisho biu juria no ateire kana no ateire wira and ndindaigua handu ngweteire muthuri ndira kuria kiuria kana wi thoko I mean tikane kiuma wega are you mekaya kuri nijui I don't know how to ask hihi no korwo hihi niyo kanede tikana ni uri kani ukwenda to ndiraigua handu gwetete ni uri kwe matua ndatuire 3 years ago gitua bado gwathika no horo wigie relationships kana undu ucio wigie gukorwo na mundu ngitikiria ngai
ndikenda kwihia na muthuri wene ona ndikenda undu ucio hakuhi nanie until akahe muthuri wakwa. Wow. Nyokete bado uguo haiko nake wi haria kamera-ini noke ndimwitikiirie ahe muthuri tondu twiragwo kaingi kana uria njitikitie ati Ngai akuheaga kiria we arona urafatara niguo kiria Ngai we arona urafatara no tikirio renda acha niguo Ngai ekaga uguo ndimwitikiirie ahe kiria arona njagirire na ndire itheru mundu ndakoneta ndaheana thimu yo ati ndiakihurira thimu guthaka nani niguo acha ndire wa itheru riu. You're very serious. Kuguo kuringana na uria hetukire maundu mau mothe ri ndikuona ta ingigia na thaa cia guthaka niguo kuguo ngikorwo undu ucio njitikiirie Ngai. We leave it to God. Wow, nigukwira he will send the right one for you at the right time. Exactly. Na gucia tukurikiria tafarira hau muthenya wa umuthi. It was a long show but very ne gucia ne ahigura andu ingi muno maitho na ne thengio ni undu wa gushare. Karibu sana. I wish you all the best and I wish you restoration. Thank you. Eko Ngai mahindi maria mari ni macokire na magicoka ri no maundu magu turetekia Ngai ucio tari ona ndingirecirie no njuke ihinda tari kuri andu hindi ndaumire kuu mandindikite muno ni tuthie ni tumwanike anga ni twike atia ngirega but now this is the time tondu kwina undu andu magereire na undu tocio ni njiguite uru muno na ngeciria nginya niguo ona kiundu kiu giekikire ti kiundu ti material theri na ni tondu wa ciugo icio manjiraga noguo nginya mokaga kuga ni mekugura ithanduku ndingikira uguo ndeta muciari wa Njoki ona haria roho wake uri ni njui no ukorwo kiuria why mam kwa nini unanyamaza mam kwa nini tondu riu ni mwana onake rugendo ru twakigerete onake ningi gutire muciari kana mundu ungitikira ningereire ruo ruingi muno ti ati ndingirira ni ndiraga muno ona ni ndirariraga taru ona ungirokire kungeithia tu ni maithori pa ni gutindagirira no kurira ti kuru but andu aria metikitie Ngai kana andu aria Ngai ethiini wa ndiruga andu tutire yani ni Ngai wikagira mundu hinya ugathi umiriirie tondu ni witikitie Ngai riu ni kumwitikia na kumenya ati kwina undu ungi mweru arekira na healing ethiaga takes time na ethiaga uguo kahora ni mukenu tondu ni anjikirite hinya niguo kurira ri ona kwi maundu maingi mekagwo gukira ona kurira ona kuri andu nginya manyuaga nginya ndawa kana ringi depression igekatia but ni ndina kingora Ngai ni mwega so no ndire ona ndina ku thiini kana ndi gutiate ndiririkanaga mwana ndimuririkanaga ndagika riu so ni akindeithitie ngakira gikiro kiu gia gutinda kioneka guku nja ndirari uguo wow I wish you well. Thank you. Niji tugiga ni kwari tutingirikia like ishigire tukwari off camera. Okay. Njire murore ni thank you muno ndu wa gutwirorera muthenya wa umuthi. It was a long but emotional show. Ndihoke ni twathomoka undu ni kindu ngumwira ni tu support sister umwita my sister tumu support wira ucio wake na ni njui maundu megukorwo makiagirira njitagu muhewa maingi tucemanie muthenya wa rucio ndi mwendete muno. Have a good Gwa kahinda karaya andu aitu mangiendire kugura migunda maguraga Kiambu, Machakos, Nakuru, Murang'a na kuria kungi. Undu ucio ni ucenjetie riu tondu kambuni ya Pecheta Properties ni yukite nega kurora we urenda kuigithia mwena wa gicua-ini. Broti iria ihutitie Indian Ocean mwena wa North Coast, broti ungiaka mucii wa guikara, hoteli, Airbnb ona kana weterere ukendie na thogora wa iguru makiria. Pecheta Properties riu makureheire Sultan Gardens Kikambala, kaunti-ini ya Kilifi, kilomita 2 tu kuma Mombasa Malindi Highway na kilomita 10 kuma tauni-ini ya Mtwapa. Ta imagine wena deposit ya ngiri 300,000 no wigwatire broti guku irigainie na estate ya Sultan Palace, Sun and Sand Hotel na mahoteli manene mena gatu. Broti ici irendio thogora mubashirire wa 3 million
na andũ 10 a mbere kũgũra mekwenderio na 2.9 million. Hũra thimũ waranirie na Madam Phyllis kũhĩtũkĩra 0725 342 987. Pecheta Properties. Unlock the door to your dreamland.